Mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV nĩ mũthenya ũngĩ wa mwambĩrĩrio tarĩki 23 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025. Tũkehoka atĩ wikendi yaku ĩrarĩ njega. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku na ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano, tũkarĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we na mũno makĩria we wĩ kũu icagi-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũtitigĩtwo na thutha, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũkĩririkana gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mwaka ũmwe kuma mĩrũrũngano ya Gen Z ya kĩambĩrĩria mwaka mũhĩtũku magĩtetia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna, na gatatũ gaka nĩ maugĩte nĩ megũkorwo magĩcoka thĩinĩ wa street kana barabara-inĩ gũthiĩ na mbere na gũtetia arĩa moragĩtwo na arĩa makoretwo morĩte. Nĩ magĩcimwo na tuthiĩte na mbere kuona o ciĩko iria ciahanĩkire hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku, andũ makĩũragwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ, andũ makĩgurara hĩndĩ ĩrĩa marĩ mĩrũrũngano-inĩ, biacara cikĩrũgama hĩndĩ ĩrĩa andũ maraumĩra gũkorwo makĩrũrũngana. Na nĩ tũgũkorwo na anyiti itemi matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha twarĩrĩrie nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ marakorwo makĩhutio hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wahana ta warũgama hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano, na hihi rĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩragĩa na maciaro, kũrĩ na maũndũ macenjetie. Maya mothe tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Mwĩroreri, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Na niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. No mbere ndaya twambe tũcemanie metha-inĩ ya mohoro. Na tũkwambĩrĩria na mamwe ma marĩa mahanĩkĩte rũcinĩ rũrũ, na kũrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na itanya o rĩothe rĩa kũhukia mũbango wa thirikari cia matũra, ĩndĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo nĩ wa gũkorwo cikĩhũra njeki ona makĩria. Akĩaria hingo ya gĩikaro kĩa IEBC kĩrĩa gĩtabanagio kũbanga mĩbango ya ũgayania wa mbeca na mahinya gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti, Kindiki nĩ acokeirie magavana ngatho nĩ ũkinyanĩria wa thirikari harĩ mũbango wa SHA, ona gũtuĩka magavana maugĩte atĩ thirikari nene no ĩnyitĩrĩire mũbango ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti. And cooperation. This is why nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. We are already undertaking some concurrent functions seamlessly. In health, we have the community health volunteers or promoters program. We have the Taifa Care program, which we are rolling out without much quarrels, and I must commend the governors. So we have water systems in our counties that are run between MPs and some locals. You know, I think, Your Excellency, these are the things that we need to discuss, you know, in an honest way. Where there is structured collaboration, where we work together, like we're doing in NESP and in SHA. Your Excellency, you know, this SHA thing will not have taken off the ground had it not been for the governors. Because when everybody was fighting it, we stuck out our neck, right? And we got called all manner of names, and now everybody is on board. Tũgĩthiĩ na mbere nayo, thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ arutani a senior secondary nĩ maheo mathomo mũno makĩria megiĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo, na nĩguo mahote gũthomithia arutwo a grade ya 10 ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ataaramu a mathomo marĩ thukuru-inĩ wa Gĩtwe Girls kaunti-inĩ ya Kiambu, na kũrĩa maugĩte atĩ mũtaratara ũyũ nĩ mwega no nĩ kwagĩrĩire kũgĩe na meharĩria ma kũigana. Mĩhang'o ya gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega thukuru-inĩ wa secondary wa Gĩtwe Girls kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo maikĩtie rĩtana rĩa kũgacĩrithio kwa mathomo ma senior secondary marĩa mekwambĩrĩria na grade ya 10 mwaka ũkĩte. Ndĩreciria ngũria thirikari korwo no ĩthiĩ na mbere na gũcera macukuru maitũ mamenye mathĩna maitũ. Ta rĩu thukuru ĩno tũrenda kuoya pathway igĩrĩ, nĩ tũrenda kuoya STEM na nĩ tũrenda kuoya social sciences, na nĩ tũrabatara some preparation ĩ meharĩrĩria mega. Matongoretio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Beatrice Wairagũ na mũtaaramu wa mathomo Paul wa Njohi maugĩte nĩ wega thirikari ĩhĩke mĩhang'o ya gũthomithia arutani nĩguo mataũkwo ũrĩa mabataire gũthomithia arutwo thĩinĩ wa senior secondary. Thirikari nĩ ĩrageria mũno tondũ ta rĩu nĩ mathondekete kĩndũ kĩretwo KEMIS, na KEMIS ĩrarĩ ya gũcapture data ya ciana iria ciĩ grade 9 nĩgetha ĩkahũthĩra KEMIS kũma place thĩinĩ wa mathukuru marĩa maretwo senior school. Anyiti itemi aya nĩ magathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa gĩthomo makiuga ũngĩkinyanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire arutwo aingĩ no magunĩke. The CBC is aligned such that whatever a student goes through is what they expect to see after they clear their education. So I would appeal to the government that whichever challenge that institution would face, that the government should be able to help in solving those problems. Ningĩ aciari makĩũrio gũteithia ciana ciao gũcagũra thukuru cia senior secondary iria igũtwarana na mathomo na kothi ĩrĩa makwenda gwĩka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengiũ Wainaina. Na mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a no ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo magĩthũrima na kũgacĩrithia mũbango wa SHA, nĩ kũrĩa rĩu mũndũ arendwo gũkorwo akĩrĩha mbeca kĩmumu cia mwaka mũgima mũgarũ na hau kabere. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria nĩ atĩ rĩtana rĩrĩ rĩhinyĩrĩirio nĩ MCA wa gũthukio Gladys Wambui hingo ya ũrigiti ũtarĩ na marĩhi taũni-inĩ ya Mũkũyũ. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA nĩguo mũndũ akamũkagĩra ũrigiti hatarĩ na ũritũ wa marĩhi. No mogarũrũku marĩa mekĩrĩtwo ma mũndũ kũrĩhaga mbeca kĩmumu cia mwaka mũgima, makĩria rĩrĩa mũndũ aramũkĩra ũtungata wa gũkoma thibitarĩ, mũgarũ na hau kabere kũrĩa andũ mararĩhaga o mweri, no mathiĩte na mbere gũtetio nĩ mũingĩ. MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a Gladys Wambui orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthũrima kerĩ mogarũrũku maya nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũkũremwo na ahingĩrĩrio nja mũbango-inĩ ũyũ wa bata. Mũndũ nĩ wega yandĩkithie, no mwĩto ũrĩa tũngĩtia gwĩ thirikari nĩ atĩ ĩhote kũrora skimu ĩno wega, nĩ tondũ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mararemwo nĩ kũrĩha. Tũngĩũria macokie marĩhi marĩa marĩ ho mbere, marĩa marĩ ma thĩ, nĩguo mũndũ wothe ahote kũ afford, tondũ nĩ tũrona rita rĩrĩa na percentage ĩrĩa ĩrerwo ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie ĩ thĩ ũgĩconsider na ũrĩa kwarĩ mbere. Arĩtie maya hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi taũni-inĩ ya Mũkũyũ kũrĩa mũingĩ makĩria arũme morĩtio gũthiaga thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra rĩrĩa mũndũ arwarire. Men mena gathĩna ga gũthiĩ gwetha medical services. Mũndũ ũrũme araigua ena gathĩna kidogo no agatulia ũgacoka mũrimũ ũcio ũgethegea. A lot of cases nĩ tuonaga cia diabetes nĩ sukari, it's becoming so uncontrollably high. Nona, but with our intervention, arĩa twahota kũmahe ndawa twamahe, na arĩa tũtanahota gwĩka atĩ we have just referred them accordingly. Ngĩribotera Inoro TV kuma Mũkũyũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a, mũingĩ wa itũra rĩa Gĩtombo Gĩthũngũri rĩu nĩ ũthonjeire mũmbunge wa Gĩthũngũri nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũrũgamia waki wa barabara ya kilomita 4 na ĩrĩa yaneanirwo nĩ president hingo ya icera rĩake kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Kũratuĩka atĩ Gathoni wa Mũcomba ararũgamĩtie mwene kandarathi gũthiĩ na mbere na wĩra, akiuga atĩ ndanamenyithio ona kana hihi gũkorwo akĩarĩrio tabarĩra ĩno ĩkĩanjĩrĩria arĩ ta mũmbunge wa mwena ũyũ. Charles Gĩkunga na ndeto ĩno makĩria. Jeshi! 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 Mambe! Ngarari gatagatĩ ka mũmbunge wa tene wa Gĩthũngũri Kago wa Rĩndia na ũrĩa ũrĩ gĩturwa-inĩ Gathoni wa Mũcomba nĩ ciĩhandĩte itũũra-inĩ rĩa Gĩtombo igũrũ rĩa nũ ũbatiĩ gũkinyanĩria na kwanĩrĩra tabarĩra ya gwakwo kwa barabara ĩrĩa yeranĩirwo nĩ president hĩndĩ ĩrĩa erĩga gũcera Gĩthũngũri. Gathoni wa Mũcomba ũrĩa kũrerĩkana ararũgamĩtie gwakwo gwa barabara ĩno na kũrutũrũra mwene kandarathi atongĩtio mbũkĩrĩra nĩ mũingĩ ũkiuga ndũkũhũthĩrwo harĩ gũthima na icoka cia ũteti na kũmũgirĩrĩria kwaria makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Mũmbunge wa tene Gĩthũngũri Kago wa Rĩndia nĩwe ũkoretwo akĩhũthĩrwo nĩ thirikari gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari Gĩthũngũri kumana na mũrũgamo wa Gathoni wa Mũcomba wa kwahũka thirikari. Mũndũ wothe ũgakuga kũgiria gwaka barabara ĩno, this is a presidential directive. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe? Na rekei ndĩmwĩre, siasa mbaya maisha mbaya. Ithuĩ niĩ ndĩ included, gũtirĩ mũndũ ũikaraga gũkũ Gĩtombo. Inyuĩ nĩ inyuĩ ikaria Gĩtombo, na ngũmũthaitha kĩndũ kĩmwe, mũ protect contractor ndakekũhutio nĩ mũndũ. Wacheni niwaambie, mimi sijaandikwa na choka, mimi sijaandikwa na penseli, mimi nimeandikwa na nguvu ya kura ya watu wa Githũngũri. Barabara ĩno ya kilomita 4 yanjĩrĩirie kuma kwa Maiko gũthiĩ Kĩbicoi nginyagia Kĩagi na kũnyitithania taũni ya Gĩthũngũri na Rũirũ. Na mwĩtĩkĩre kũrũgama na niĩ tondũ nĩ inyuĩ mwathuranire. Twĩ hamwe, lazima tulete maendeleo Gĩthũngũri. Ndĩ mũthure itarĩ mũthure, maendeleo ni lazima iku na niĩ nĩ njũĩ andũ a Gĩtombo nĩ mwathurire na wendo mũnene mũno, na nĩkĩo njugire nani ngũga kũrũgama na andũ a Gĩtombo. Twĩ hamwe. Na kama mnataka kunitoa, njooni turudi kwa debe na nyinyi. Kujeni turudi kwa debe. Maana hizo pesa ile ile ile, ah, bado ni ya dogo. Ushinde tena. Akone kabisa. Rĩu mũingĩ ũrũgamĩire na mũrũgamo wa barabara ĩno gwakwo hatarĩ kũrora mũrũgamo wathani ona kana ũnene na ũtongoria kuona makoretwo magĩtangĩka nĩ gũthũka gwa barabara ĩno. Ona tani ũguo rĩu ndarĩ ndĩna wathe na nĩ ngoragwo na thĩna mũno wa gũthiĩ barabara ĩno ngĩgũaga ngarigwo nĩ atĩa rĩu ona na nĩ ndagĩthuranire. We are Kenyans na nĩ tũrutaga ushuru, koguo rĩ ithuĩ bata witũ mũnene mũno nĩ twakĩrwo barabara na barabara yagĩre, tũtirenda kũmenya nũ, otherwise ithuothe tũroiga barabara ya tũthondekerwo bara nĩ thirikari. Ndiũĩ nũ naniĩ ũguo nguo tũmia iga ndiũĩ nũ ũrathondeka no bara ĩke atĩa ĩthondekwo no cio ũrathondeka rĩ ndĩmwĩre thengio mũno na tũkenie mũno. Nirudie, hii barabara inayotoka na ni barabara ya Mau Mau, subdiversion ya barabara ya Mau Mau kutoka Kiaigi kupitia Getobo kutokea Getuaba imefunguliwa ianze kazi in the name of the Father. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuomba kazi hii ifanywe kulingana na mapenzi yako. In the name of the Aya, riboti ĩyo ya Gĩkunga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo gũtũithĩranĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na tũgakena nĩ ũndũ wa we gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ambĩrĩria gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte ciothe. Rĩu nĩ hingũrĩre ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano mwaka ũmwe kuma Gen Z kana mbeũ njĩthĩ mambĩrĩria mĩrũrũngano ĩno. Ngwamba gũgũikia mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni na nĩgetha atwambĩrĩrie ndereti itũ ya ũmũthĩ. Gathoni. Thengio muno Gĩcimũ, na ta ũrĩa tũgũgũtarĩirie mwĩroreri-inĩ atĩ gũkũ studio tũrĩ na ageni arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkĩrwo ũrĩa mĩrũrũngano ĩkoragwo ĩkĩhutia honge itiganĩte. Na mũkĩra ũyũ wa ũngĩ wa studio tũrĩ na Mercy Njeri Maina, ũyũ nĩ mwonjoria kuma kũrĩa Nyamakĩma. Karibu sana Mercy, na ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega. Mercy, we wĩ haha ũrũgamĩrĩire onjoria a kuma mĩena ĩtiganĩte. No ũtũtarĩrie hihi mũthenya wa gatatũ nĩ tũraigua nĩ gũgakorwo na mĩrũrũngano, ũgĩcokia maitho na hau gathutha mwaka mũhĩtũku, wonjoria wahutirio na njĩra ĩhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ ethĩ maumũrũrũkire gũkorwo makĩrũrũngana gũtetia mũrutĩre wa wĩra wa thirikari? Thank you. Mũthikĩrĩria, thengio nĩ gũtũthikĩrĩria mahinda ta maya, na thengio nĩ gũtũcokia haha nĩgetha twarĩrĩrie marĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ. Mĩrũrũngano yambĩrĩirie last year, kĩambĩrĩria na ciana citũ iria mũreta Gen Z, na citiarũrũnganaga hatarĩ gĩtũmi, harĩ na itũmi tofauti. No kuma hĩndĩ ĩyo wonjoria ndũrĩ wakorwo ũhana ũrĩa wahanaga tene. Nĩ kũgĩte na ũgarũrũku mũingĩ mũno mũno mũno, tondũ menye hĩndĩ ĩrĩa ciana icio ciarũrũnganire ciĩ ciana ciarĩ na thayũ, ciarũrũnganire itegwĩciria ũhoro wa gũthũkangia ona kana gwĩka maũndũ marĩa twacokire kuona hau thutha. Mĩrũrũngano ya mbere no tuge yarĩ ya thayũ. Mĩrũrũngano ya mbere no tuge yarĩ ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia ithuĩ ta andũ a bũrũri ũyũ. Mĩrũrũngano ya mbere yarĩ ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa ciana citũ icio cia Gen Z cihutĩtio nĩmo na ũrĩa irona bũrũri wao ũhana. Mĩrũrũngano ya mbere ĩrĩa yokire tũtanakinya 25th June yarĩ mĩrũrũngano mĩega. Mĩrũrũngano yathũkire ona nĩ twoimaga tũkamahũrĩra rũhĩ, tũkamera thiĩi na mbere, ũguo tũtangĩhota kuga tugĩrei, tondũ gũtirĩ mũndũ mora thikũ cia mbere. Tuoka hĩndĩ ĩno ĩngĩ, thikũ icio ingĩ rĩrĩa anga thirikari yarorire ĩkĩona anga kĩũndũ gĩkĩ kĩahota kũneneha gũkĩra ũrĩa tũreciria na kĩahota kũrehe ũndũ ũtarĩ waiguĩka kana ũrĩ wonekana Kenya rĩ, ngwĩciria nĩguo macokanĩrĩire keheri-inĩ makĩona ũrĩa mekũgeria gũthararia mĩrũrũngano ĩyo. Hau nĩho thĩna wagĩire. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kũu nĩ twahingaga nduka, no tũtiahingaga tondũ nĩ megũka gwĩka atĩa, nĩ megũka gũthũkia. Twahingaga tũkĩma support, na ndingĩconoka ngwĩre atĩ ciana icio ciarĩ na support itũ aciari, tondũ ithuĩ nĩ twakirire na nĩ matwĩraga nĩ twakirire. Ona rĩu tũraria nawe, ciana icio ciũĩ ithuĩ aciari ao tũtingĩhota kũria ciũria thirikari, o nĩo mekũhota gũtũrĩria ciũria. Kwoguo twahinga matuka, ũmenye niĩ ndahinga nduka yakwa na ũrĩa ũngĩ ahinge nduka yake, ĩyo nĩ economy ya bũrũri yarũgama. Mũthenya ũcio gũtirĩ sales, gũtirĩ rwendio rũgũkorwo kuo mũthenya ũcio. Kwoguo nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 megũtuĩka ma kũhutio nĩ kũhinga gwitũ kwa matuka. Na kuma hĩndĩ ĩyo Mercy nĩ tuonete mĩrũrũngano ĩgĩthiĩ na mbere na kũingĩrĩrwo nĩ mĩkora, ĩkaingĩrĩrwo nĩ andũ marerĩkana nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo nĩgetha makorwo magĩthũkia mbica ya mĩrũrũngano. Inyuĩ mũrĩ ta onjoria, ta rĩu kiumia kĩhĩtũku nĩ tũronire ũrĩa kũrathire na mbere, mũrĩ na guoya wa ũrĩa gũgakorwo gũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa gatatũ? Tũtirĩ na guoya, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tuge tũtirĩ na guoya nĩ tondũ wa rĩrĩ, rĩrĩa tũronire ũrĩa gũgĩthio na mbere mĩrũrũngano marabangwo na kũu, tũkona andũ makĩrutwo kũraihu, na nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno, tondũ andũ arĩa mararehwo nĩgetha matuĩke a kũrũa na mĩrũrũngano ĩno, nĩgetha mĩrũrũngano ndĩgatuĩke ya kũgacĩra. No ciana citũ Iria cikaraga icagi-inĩ cia Mathare, Kariobangi, Kĩbĩra na kũrĩa kũngĩ, nĩcio iroywo igoka nĩgetha irũe na ciana kĩ ciana ici ingĩ. No ũũ nĩ kuonia ciana citũ atĩrĩrĩ, haha hena ũtiganu wa ciana ici ciĩna thayũ ikĩrũrũngana, na hena ũtiganu wa ciana ici cirerwo cioe thimbo na mĩtĩ ya macembe igĩthiĩ ikahũra iria ingĩ. Irerwo atĩrĩrĩ, aya marĩte makahũna nĩkĩo maroka kũrũrũngana, thiĩi kũrĩo mũmahũre nĩgetha matige gwĩka atĩa, kũrũrũngana, tondũ marũrũngana nĩ inyuĩ marathũkĩria kĩ wĩra. No ũngĩrora kũrĩa ciana icio ciothe ciumĩte, korwo ciana icio ciothe nĩ irekererio cikorwo ciĩ hamwe, acio maraheo macembe mararĩhwo ciringi magana maigana, tondũ nĩ marĩkirie thukuru, maikarĩte kũu icagi-inĩ na matirĩ wĩra mararuta. Nacio ciana citũ nĩ ciarĩkirie thukuru, cikarĩte mĩciĩ, arĩa mararuta wĩra nĩ arĩa marutaga wĩra na online, na arĩa metĩkĩra gũka biacara-inĩ magoka, na arĩa matakĩrĩ handũ mangĩthiĩ magaikara mĩciĩ magateithanagia na aciari. Nĩwona? Rĩu kũhũrithania ciana ici nĩ ũgwati mũnene mũno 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 mũno, na thirikari no ĩcirie ta hatarĩ ũndũ ũrahanĩka, no he ũndũ mũriku mũno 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 ũrahanĩka gatagatĩ-inĩ ga ciana ici cierĩ, tondũ mekĩrĩte a divide and rule situation between these children. Gatagatĩ-inĩ ga ciana ici rĩ, mekĩrĩte a divide and rule, tondũ rĩu haha hena ciana cirateng'erera 500, he ciana itangĩheo 500 cione tarĩ mbeca, ti tondũ ciĩnacio, nĩ tondũ nĩ meciria mao, thĩinĩ wa meciria mao kũrĩ ũrĩa marenda bũrũri wĩke atĩa, ũgĩe na mwerekera ũrĩa mangĩenda. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, ciana ici ũrĩa ireka noguo ona ithuĩ twekaga hĩndĩ ya Moi, tondũ nĩ ithuĩ twarĩ anini hĩndĩ ĩyo, twarĩ mĩaka ĩyo marĩ, koguo mareka o ũrĩa andũ angĩ mekire rĩrĩa monire ũgwati wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na nĩ ũgwati mũnene mũno mũno, mũtongoria o wothe wĩna mũtwe mwega ũrenda gũtongoria atige impact kana atige acenjia kũrĩa aratongoria, akĩhe ciana mĩtĩ kana itharaita rĩrĩa rĩothe angĩmahe mathi makarũe na ciana. Nĩ ũgwati mũnene. Ta rĩu tũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa 25th June last year gwathirwo parliament, the previous day, or it was the same, ndiũĩ kana no mũthenya, ndiaririkana kana no mũthenya ũcio, noguo Mfangano Street no mũthenya ũcio nyũmba ĩmwe ya biacara yacinirwo, Sunbeam Trade Center nĩguo yacinirwo. Yacinirwo nũ? Ndiacinirwo nĩ andũ arĩa mahũraga andũ Nairobi, biacara Nairobi. Na Gathoni gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo athitangĩrwo gũcina, na hau nĩ hakuire anga andũ erĩ anga ũmwe, no biacara cia andũ ciahĩire ciothe igĩthira. Andũ acio gũtirĩ mũndũ wa kũmarĩha, na gũtirĩ mũndũ wanyitirwo agĩtuĩka atĩ nĩ aruta wĩra ũcio. Na gwĩ CCTV cia rekondire ũrĩa wothe ciathire, itirĩ nyũmba-inĩ ĩyo tondũ ĩyo nĩ yakĩhĩire, na akorwo yarĩ CCTV nĩ ciahĩire, no nyũmba icio ciariganĩtie na mũkĩra ũrĩa na mũkĩra ũyũ ũngĩ rĩ, kwarĩ CCTV, tũtirĩ twaigua mũndũ ũnyitĩtwo atwarwo igoti-inĩ atĩ nĩ mwekire ũguo. Ũhoro ũcio nĩ wathirire na ũgĩkunĩkĩrio. No ona wathira na wakunĩkĩrio, harĩ andũ matuĩkire mekire atĩa, magĩire na thĩna. Koguo andũ acio no meciragia maũndũ macio, na no mathĩnĩkaga hakiri nĩ ũndũ wa maũndũ kĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ macio, na nĩ biacara ciao nĩ ciathirire. Koguo ciĩ ciana iciarĩtwo mĩciĩ ĩyo ciraririkana ũrĩa gwekire atĩa, na no mende kumĩra bara nĩgetha nao meyarie na moige ũguo gwathire gũtiagĩrĩire gũthiĩ, nĩ tondũ andũ acio mokire magwĩka ũcio matiarĩ aitũ, tũtiamoĩ, tũtiamonete. Nĩwona? Na mũtongoria wothe ũreka ũguo, Ngai witũ atũteithie tũhote kũmenya na tũhote gũthuthuria nũ kana nau, na nĩgetha tũgĩkinya gwĩka ithurano ingĩ twĩcirie ta Kenya, mũtongoria ũyũ nĩ mũtongoria wa mũhĩrĩga ũrĩkũ tũraikĩria kura, tũtigecokie hau tũrĩ, tondũ korwo no twarahũke tũthure andũ mena mĩtwe mĩega, Andũ mararuta wĩra. Ũgathiĩ constituency ũgakora MP nĩ wĩra araruta, nĩ mabarabara arathondekera andũ, nĩ macukuru ara upgrade. Acio nĩo atongoria arĩa tũrenda. No aya kũheaga atĩ tondũ nĩ twakũhe gĩtĩ, rĩu nĩ wakinya, rĩu nĩ wagĩa indo, nĩ ũkũhota kũrĩha andũ mathiĩ makahũrane na arĩa angĩ. Kĩũndũ kĩu gĩtikoneka rĩngĩ. Na Mercy, nĩ wauga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano nduka ciahingwo nĩ ta rĩngĩ guoya wa ũici na ũthũkangia, economy ya bũrũri nĩ ĩrũgamaga. Hihi mũrĩ ta onjoria no mũkorwo mũkĩona ta kũrĩ na njĩra ĩngĩ hihi andũ arĩa matarĩ matarenda ũrĩa thirikari ĩreka mangĩruta mũgambo wao tiga gũkorwo makiuma barabara-inĩ nĩgetha gũkĩgitĩra wonjoria wa bũrũri? Andũ nĩ marĩtie. Ithe andũ matiarĩtie before mĩrũrũngano yũke rĩ, ta rĩu ithuĩ onjoria twanyitanaga Nyamakĩma, Kamũkũnji, Gĩkomba, bũrũri ũyũ ũrĩa ũigana, nĩ tũrĩ komĩti ya atongoria arĩa matũtongoragia, tũkanyitana tũgathiĩ mawabici mau ma thirikari, tũgetwo nĩ ateti. Ona mwaka ũyũ gũkĩrĩ andũ mararĩ kwa deputy president ũyũ wĩkuo, tiga ũrĩa wa tene. Ũcio wa tene onake twagĩthiĩte gwake. And by the way, gũthiĩ gwitũ kwa deputy president ũcio warĩ kuo mbere rĩ, gwagĩteithirie kiasi tondũ twaragĩrĩria ũhoro wa mĩrigo ũrĩa ĩroka. Nĩwanyita? Na mathĩna marĩa tũragerera na ũrĩa KRA ĩrokĩra ĩkongerera thogora wa njuti na tũmaũndũ tũngĩ mongagĩrĩra kũu gatagatĩ-inĩ. Tũmaũndũ tũu tũgĩthiĩ tũkĩarĩrĩrio na na agĩtũrehera andũ kuma ciĩtagwo atĩa nyamũ ici cia thirikari, kuma mawabici honge itiganĩte wabici-inĩ cia thirikari, KRA, Kenya Bureau of Standards, tũkĩreherwo andũ a anti counterfeit, tũkĩreherwo ona andũ arĩa mathuthuragia ũhoro wa mĩrigo, tũkĩreherwo makĩigĩrĩrwo hau, tũkĩaranĩria, magĩcoka magĩthiĩ makĩgĩa na magĩthondeka ũhoro ũcio na ũkĩagĩra. Njuti ũrĩa yongereirio makĩamba kũrũgamia. Nona hau nĩ twateithĩkire na tũmaũndũ tũrĩa tuothe mokĩte tũkĩamba tũgĩthengio. Ũyũ nĩ aretanĩte, tũtiũĩ nĩ amathire tondũ tũtiũĩ nũ wabangĩte, tondũ ndiarĩ ho niĩ, na nĩ njũĩ atongoria arĩa othe tũkoragwo nao matiarĩ ho, koguo tũtiũĩ maũndũ marĩa marĩrĩirie. Mathĩna maitũ tũtiũĩ nĩ kana nĩ matuĩkire addressed tondũ matwarĩtwo no mũndũ ũmwe warĩ mũtongoria, arĩ MP tene wa Starehe, nĩwe wamatwarĩte, no ithuĩ tũtiarĩ ho. Nĩkĩ kĩagiririe tũkorwo ho? Tondũ twetirwo, ndũngĩhũrĩra thimũ thaa 5 cia ũtukũ ũnjĩre kwĩna mũcemanio rũciũ thinacara ndoke. Ti possible, ti possible. Koguo ngurubu ĩrĩa njũĩ ĩtongoragia na ĩrĩa ĩkoragwo hamwe na onjoria ndĩarĩ ho, koguo tũtiũĩ maũndũ marĩa marĩrĩi na tũtionete benefit cia maũndũ marĩa marĩrĩirie. Nĩwona twahinga biacara citũ Gathoni, mũtikaheneke, bũrũri nĩ warũgama. Rĩrĩa ndahinga nduka yakwa, thirikari yũnganagia VAT kũgerera niĩ, thirikari yũnganagia njute kuma kũrĩ niĩ ndarehe mũrigo, thirikari yonaga income tax kũrĩ niĩ rĩrĩa ndeka mathabu makwa. Ta rĩu nĩ tũrameka tuone kana gwĩ kĩndũ tũngĩmarĩha, na ndirona ta gwĩ kĩndũ tũngĩmarĩha tondũ tũkoretwo tũgĩthiĩ mahathara. Thirikari ĩrutaga mbeca kũrĩ ithuĩ twĩ biacara-inĩ. Rĩrĩa twahinga mũthenya ũcio thirikari ndĩkuona VAT. Rĩrĩa twahinga baida ĩrĩa tũngĩona mũthenya ũcio ndĩrĩ ho ya gũkagayana na thirikari. Na thirikari ithuĩ nĩ ithuĩ ioski cia thirikari, marutaga mbeca kũrĩ ithuĩ. Koguo rĩrĩa twarũgamia biacara citũ, thirikari nĩ ĩiguaga. Nĩwona? Na korwo thirikari no ĩtege gũtũ ũrĩa twathiaga kwaranĩria na thirikari ya President Uhuru wa consolidators. Nĩwona? Maũndũ maingĩ nĩ mathondekirwo na mĩrigo ĩkĩambĩrĩria gũka wega na gũkĩhana ta kwambĩrĩria gũkĩra kĩ thĩna ũraingĩrire 2023, tondũ nao KRA merwo monganie mbia, meciragia gũkũ nĩkuo mbeca ikuma. Tũrarĩ haha mũthenya ũngĩ studio ĩngĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari na na nyamũ ĩno marahĩtũkirie finance bill, tũrarĩ kuo tũrerwo nĩ Bwana Mbadi mena deficit ya mbeca icio, bilioni icio mararagia. Ya kĩ kĩrĩa ĩyo tiwe tũrehire, tũrehirwo nĩ mathĩna maitũ make ma mĩrũrũngano. Korwo thirikari, ũguo nĩguo ndĩroiga, korwo thirikari no ĩtĩkĩre tũikare thĩ, twarie, twaranĩrie, tuone atĩrĩrĩ, haha tũngĩthiĩ ũũ rĩ, maũndũ no magĩrĩre na tũthiĩ na mbere gwĩka atĩa, kũruta mawĩra maitũ. Okorwo nĩ thirikari ya Sakaja yũke tũmĩre atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩmo tũrenda, license icio ũratũtinia rĩ, korwo no ũkinyie haha ũtige gũthiĩ hau ũrenda rĩ, tũke tũrũgame hau gatagatĩ-inĩ rĩ, maũndũ nĩ megwĩkĩka na wĩra nĩ ũkũrutĩka wega. Rĩrĩa rĩothe thirikari yaga gũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa mũhoreru, nĩ kũgĩaga na mũndũ ũngĩ wĩna mũgambo wĩ igũrũ, na onokorwo ndegũka noho na acio angĩ othe arĩa marĩ. Ona nĩ ũronire Njerũ Gathangu mũthenya ũngĩ TV-inĩ. Nĩkĩo tũkoragwo na andũ hingo ciothe marageria kwaria ũhoro. Kuna akaguthikiriria na nio marakara makuma kuri andu na tondu hinya ugite atiriri thiini wa katiba gwa 27. Tukahota gukorwo tukienderia bururi wa actually ũngĩrora wega Kenya tũrĩ kĩ tũrĩ andũ 40 million. Kũu nĩ kuo indo ciothe mũtaratara mwega wa atongoria arĩa mathurĩtwo kũrĩa embassies gũtwara indo citũ kũu nĩ twagĩa na ũhoro wa indo kũnyitĩrĩra gũkũ gũtikorwo na kũgĩa na mĩrũrũngano ĩyo, na kũngĩgĩa mĩrũrũngano ĩyo twagĩrĩirwo ningĩ twĩyũrie ithuĩ ta aciari. Ngana Thirikari ciothe cia matũra na nene kũrora na gũthikĩrĩria anake aya aitũ nĩkĩ mareka. Moses, tondu we wĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z, nĩ marĩkũ mbeũ njĩthĩ mathomete? Thaa ici ũguo ndiraigua makĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ finance bill. Thaa ici ũguo marathiĩ kũririkana arĩa makuĩrĩire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku. Nĩ marĩkũ tũthomete? Nĩ mũrona ta kwĩna matacũkia mũratacũkia na mĩrũrũngano ĩno? Thengi mũno Gĩcumo. Mũratacũkia na mĩrũrũngano ĩno? Thengi mũno Gĩcumo. Before njokete kĩũria, nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi mũno. Andũ nĩ mathikagĩrĩria Inooro mũno, na ona nginya TV nĩ monaga na manjĩra ndakinya ndĩmũgeithie mũno, so kĩondo gĩoka kĩihũrĩte ngeithi. Wa mbere nyambe ndĩmũrehere, na wa kerĩ nyambe njokire nginya andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Marumanet kũrĩa nyumĩte, tondũ kahinda karĩ ho 2022 twarĩ nao na tũkĩaranĩria, no makĩnjĩra ta mutha wa kĩrĩkanĩro atĩ nĩ ũkona no ndũgakinya. So 2022 ngĩkĩona no ndiagĩkinyire, no rĩu 2027 tondũ tũrĩ oho rĩ, nĩ tũgakinya twaranĩrie nao. Na no wega tondũ nĩ makĩndeithirie, na thaa ici no wega njuge nĩ hetwo wĩra nĩ gavana, nĩ ndũgamĩrĩire tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, makĩria ma mothe ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Na before na njũkĩtie kĩũria kĩu, reke nyambe ngũcokerie kaũndũ, ngũcokie thutha hanini. Kĩrĩa gĩatũmire tũrũrũngane, tondũ ni ndarĩ wa mwara ndathiĩte gũkũ Nairobi kũrũrũngana last year, na nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ tear gas mĩthemba ĩtatũ. Nĩ ngatarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ twaheirwo wega biũ. No gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũmire tũrũrũngane rĩ, nĩ maũndũ ũrĩa mathiĩrĩire. Ona tũtiarũnganire tondũ finance bill ya 2024 atĩ tondũ nĩ yokire kuma kĩambĩrĩria. Thirikari ĩno ĩgĩcagũrwo rĩ, yacagũrĩtwo na kuonania ũhoro wa ũhacũra, yacagũrĩtwo na kuonania atĩ nĩ ĩrĩmenyagĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũno, na tũkĩrwo thirikari ĩrĩa tũgathondeka ĩgakorwo wa mbere ĩgĩcugurikĩra andũ ethĩ, wa kerĩ ĩgĩcugurikĩra andũ a boda boda, mama mboga agakorwo arĩ thirikari-inĩ. Tũkĩmaka mũno thirikari yacagũrwo moya ũtongoria rĩ, twetagĩrĩra mũndũ wa boda boda nĩwe ũkũheo transport minister, tũgeciria mama mboga rĩ tiwe ũkĩheo ũhoro wa rĩba. Gũtiathire ũguo, na atongoria arĩa macagũrĩtwo makĩtuĩka arrogant mũno. Nĩ ũkũririkana gacunjĩ karĩa kwĩ mũndũ wathire nginya harambee-inĩ akĩruta mirioni 20. Nĩ ũkũririkana kwĩ maũndũ meragwo makerwo aya ũrona gũkũ makĩrũrũngana gũkũ rĩ, mathiaga kũrĩa KFC, angĩ nao mokaga na thimũ cia iPhone. So aya nĩ maronania atĩ aya atongoria matianyitaga ground ũrĩa rathi. Magĩcoka makĩarĩrio finance ĩgĩũka, tukiuga tũtirenda tũtũ tũtũ na tũtũ finance bill ĩno, tondũ mũrigo nĩ ũritũhire mũno, nĩ ũritũhire harĩ ithuĩ tũretha mawĩra, nĩ tũthomete twetha mawĩra, nĩ ũritũhire kũrĩ aciari aitũ, no twende maũndũ maya mothe matarĩrio. Makiuga gũtingĩhotekeka. Marakara magĩthiĩ na mbere makĩongererekana, na nĩ ũkũririkana nginya mũthenya ũcio wa finance bill, mũtongoria wa bũrũri oka rĩ, hĩndĩ ĩyo mweri 25 rĩ, ambire kuga ũndũ ũyũ mweka nĩ treasonous, kana nĩ ũndũ mũũru mũno, akĩongerera cumbĩ kĩronda-inĩ. No ngwĩciria akĩarĩria mũthenya ũyũ ũngĩ akiuga ĩhĩ nĩ ndetĩkĩra, na nĩtuonire ũrĩa ekire, agĩbuta nginya ma ministers. Tũgĩciria rĩu bũrũri nĩ ũkwagĩra. Tũtaninĩte ona wiki 2 rĩ, o ma minister marĩa marutwo rĩ, magĩka atĩa? Magĩcokio. Kuma kĩhumo gĩa 2022 twarehe thirikari nginya ndagĩka-inĩ ĩno, matanya marĩa andũ ethĩ twarĩ nao, matanya marĩa Kenya marĩ nao, marakara marĩa andũ marĩ nao tondũ twarĩ tondũ maũndũ maica nĩ makagĩrĩra, matiagĩrire. Mũtũrĩre wathire na mbere na kũritũha nginya ona ũmũthĩ tũrarũrũngana mweri 25. Na kĩrĩa kĩratũma tũrũrũngane, kũringana na Kenya National Human Rights Commission, ĩraugire makĩria ma andũ 86 matiũĩkaine kũrĩa mathire, nĩ morire. Tũgacoka tũkona hĩndĩ ĩrĩa kwarũrũnganwo borithi matũmagĩra hinya mũingĩ mũno. Tũrĩmwe tũthiaga ithuĩ tũkuaga thimũ na maĩ na ũgakua bendera, tũthiaga kwaria na tũhoyaga borithi matũ escort, ona tuguaga twambĩrĩrie harĩa Central Police nĩgetha twambie nao tũikũrũke nao, tondũ maica magĩtũritũhĩra, mararitũhĩra mũborithi ũcio, makaritũhĩra mũkenya wothe. So maica mothe maritũha maratũritũhĩra ithuothe, na ithuĩ tũtikoragwo na haro na ona gũtikoragwo na haro na gũthiĩ kũrũa na borithi, haro na kũrekia na kuonania atĩ thirikari nĩ njũru. Tũkoragwo na haro na kuga maica matirathiĩ ũrĩa twerĩgĩrĩire. Corruption ndĩnyihĩte. Thaa ici ngathĩ ũngĩthoma ngathĩti ya ũmũthĩ Daily Nation yugĩte atĩrĩrĩ, makĩria ma mirioni 890 nĩmo maratũmĩka gũthondeka nyũmba ĩno ya iregi ĩ haha, nĩmo maratũmĩka kĩndũ gĩtagwo renovation. Tũgĩka ũguo rĩ, mbeca cia igeranio rĩ nĩ ciarutirwo. Aciari nĩ mongereirwo mũrigo ũcio, nĩ waritũhire kũrĩ aciari. So tũkoria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũrenda mekwo rĩ, magaga gwĩkwo nĩkĩ? Maũndũ marĩa tũrabanga bũrũri ũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, yagaga gũkinyanĩra nĩkĩ? Na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoragwo na mbeca, bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoragwo na mbeca. Twarĩria atongoria aitũ rĩ, matwĩraga atĩrĩ, ĩhĩ, nĩ tũramũbanga wega, nĩ tũkũmũtwara bũrũri wa na kũrĩa nja, mũthiĩ mũkarutage mawĩra na kũu. Tũtiambe tũthondeke gũkũ gwitũ, tũtiambe tũthondeke mawĩra maya maitũ. Tũgũthiĩ na mbere na wakĩigua kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ na Chef Mani, onawe nĩ ngwenda tũgĩcokereria nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ aya, mĩrũrũngano ya ihinda rĩrĩ rĩa Wednesday, tondũ nĩ magĩtangathĩte. We wĩ ta mũtongoria, nĩkĩ ũngĩgĩkorwo ũkĩ expect? No mbere ndaya, reke twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado, tũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa Cuka atũmenyithie uge wa mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na aikari a Kajiado. Wacuka. Ngatho cia wa studio ukanyamukira wega muno. Ndi guku Embulbul, guku ni gicigo-ini kia ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, na hatarĩ kũrĩa marĩgu tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩaranĩria hihi na aikari a gũkũ makorwo magĩtũtarĩria. Nĩ tũkoretwo tũkĩona kũrĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Nĩ megũtũtarĩria na kuona hihi nĩ mabangĩte gũkorwo marĩ na mũrũrũngano kiumia-inĩ gĩkĩ, matanya mao nĩ marĩkũ, kana hihi rĩtana rĩao nĩ rĩrĩkũ. Tũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩa gũcokio twĩrĩ. Nĩ tuonete gũkoretwo kũrĩ na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, na hihi hĩndĩ ĩrĩa marũrũngana biacara nyingĩ nĩ irakorwo igĩthũkangio. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Jane Muthoni, cũcũ wa ciana icio. Ciana icio nĩ ciana cia ciana ciakwa, na nĩ ndĩramehoya na gĩtĩo. Kĩu nĩ kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana, no ndĩramehoya na gĩtĩo mathiĩ wega barabara-inĩ na matigathũkie indo cia andũ, mathiĩ mena thayũ mwega nĩgetha metie kĩhoto kĩao. Na nĩkĩo tũrona nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũmarĩrie na gĩtĩo, na nĩ ndĩmehoete ndĩ cũwe wao. Nĩ tũrona hĩndĩ ĩrĩa maumĩra borithi nĩ marahũthĩra hinya mũkĩru, na hihi gũcũngĩrĩria amwe ao gũkorwo makĩũragwo. Rĩtana rĩaku kũrĩ maabitha borithi nĩ rĩrĩkũ? Nao ngũmera onao mathiĩ wega matekũraga ciana icio, tondũ ciana icio nĩ citũ na nĩcio twĩrĩgĩrĩire, matikae kũmoraga, mathiĩ na thayũ. Nĩ ngatho. Ũgũtwarĩria na rĩtwa rĩaku coke twĩre hihi woni waku wegemaine na mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ rĩrĩkũ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Philip Ndung'u kuma haha Embulbul. Rĩu rĩtana rĩakwa na Gen Z aya ĩ, Gen Z nĩ ega, kũrũngana kwao nĩ kwega. O Gen Z matiyaga indo cia andũ. Andũ arĩa maraiya indo cia andũ nĩ andũ maroka makaingĩra mũrũrũngano ĩyo, magoons. Nĩwona? Na mararehwo nĩ andũ na mabikibiki, nĩ wamonire nginya mũthenya ũyũ wa kĩrĩa wa maandamano. Makarehwo nĩo maraingĩra matuka-inĩ ma andũ, makĩiyaga matuka ma andũ, makĩhurunjaga indo cia andũ. Gen Z o enyewe matirahutia indo cia andũ. Thirikari ingĩenda ĩthikĩrie anake aya, maikarie thĩ, ĩigue ũrĩa anake aya othe marenda, nĩgetha mahote gũtatua maũndũ maya. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera. Ũcio nĩguo uge wa aikari a Embulbul, na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul, Kajiado ya rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengio Wacuka kuma kũu mwena wa Kajiado. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩiguaga uge waku kuma kona ingĩ cia bũrũri wa Kenya. Na ũngĩcokereria Chefman, nĩ tũronire mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku ya Albert Ojwang gũtetia gĩkuũ gĩake ũrĩa wagĩkuĩrĩire ceceni-inĩ ya borithi, na tũrona ngurubu igĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ. Mĩrũrũngano ĩno, ateti nĩ makinyĩte handũ rĩu nao makambia kũgayania mbeũ njĩthĩ. Ka we kũringana nawe, ũramĩona atĩa? Tondũ rĩu ona mũthenya wa Wednesday nĩ tũratanya rĩngĩ ona ngurubu igĩrĩ. Wa mbere njuge nĩ pole sana kwĩ mwanake ũcio ũroragirwo, bwana Ojwang, na njuge ũngĩrora mũndũ mwanake ũcio ũroragirwo ararĩ akoragwo e wĩra-inĩ, no ona e wĩra-inĩ na aigua ena ruo akĩrũĩra anake arĩa matarĩ mawĩra-inĩ nĩguo mone ũtongoria mwega na wonjoria ũrĩa wagĩrĩire. Na njuge nĩ ũru mũno ateti othe kana mũteti wothe kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ arĩa me desperate nĩ mũtũrĩre, na especially anake aitũ nĩ tũmoĩ. Kwĩ anake makoragwo amwe nĩ maheirwo ndawa na njohi iria itagĩrĩire nĩguo moke mahũre anake arĩa angĩ. Na ũngĩona kĩrumo nĩ kĩu ũguo, anake arĩa mararũĩra bũrũri ũyũ ũikare ũrĩa wagĩrĩire, no nginya ũikare gĩthomo wega, no ũikare horo wonjorithia wega, na rĩrĩa maumĩrĩra ũguo gwakorwo ningĩ kwĩna mũtongoria ũngĩ nake arenda kuonia mũtongoria ũngĩ atĩ niĩ ũngĩnenga mbeca cigana ũna nĩ gũgwethera njeci ĩgũthiĩ kũhũra njeci ĩyo ĩngĩ. Na ngaigua ndĩ mũrakaru mũno rĩrĩa njeci ĩrĩa ĩngĩ ĩrahũra njeci ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ andũ nĩ marekwo marũngane ũrĩa kwagĩrĩire hena thayũ. Na nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, tũgĩkinya haha nĩkĩ gĩathire na mbere? Wa mbere gũtuĩka nĩ ũhoro wa finance bill. Andũ nĩ manegenete ũhoro wa finance bill ĩrĩkũ ĩyo. Koguo nĩ hakwa ingiuga mũndũ wothe wekire ũhoro wa finance bill Nĩ amenye nĩ ahĩtĩirie bũrũri ũyũ mũno, na nĩ njuge nĩ ma advise president ũrĩa gũtagĩrĩire, na nake president agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩrĩ, ona arĩa maramũ advise ĩ nao tiega. Nĩ ecokie makinya make 2022 ũrĩa erĩire hustlers othe. Ririkana, hustlers aingĩ mũno nĩ aya mbeũ njĩthĩ, na rĩrĩa mokĩra nĩ kuona atĩ kĩmwĩhoko ũrĩa marĩ naguo ti mũkinyanĩru. Na ngĩcoka kuga atĩrĩrĩ, ona tũkĩrora national, thirikari ya national nĩ wega nacio tũrore thirikari cia matũra. Thirikari cia matũra nĩ atĩ ireka, tondũ ona matũra-inĩ kũrĩa ti atĩ gũtuĩka atĩ tondũ no Nairobi gũkorwo kwĩna yuthi, kwĩna mayuthi nyingĩ mũno. Thirikari cia matũra cireka atĩa gũteithĩrĩria yuthi yao ya kũrĩa kwao matũra-inĩ? Tondũ tũngiuga tũngĩkĩra mũno meciria ma Nairobi, then nĩ twatemba twate raini. Koguo nĩ kũria thirikari cia matũra nacio ciĩkĩre mũbango, na ngenagia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari itũ ya Murang'a County. Tũkorwo tũnyitĩte, twambĩrĩria nginya ũhoro wa MYS, that is Murang'a Youth Service. Nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa kũmahe mawĩra kũrĩa ũguo, kothi iria megũkorwo magĩthoma nĩguo mathiĩ na mbere thĩinĩ wa polytechnic citũ. Nĩ twambĩrĩirie sports iria cigũkorwo kwambĩrĩria next month, sports iria igũkorwo igĩteithĩrĩria anake arĩa mena taranda a mũbira wa magũrũ, volleyball na kĩrĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ũini na gũteng'era. Icio nĩ twambĩrĩirie, tũkambia next month. Koguo no nginya tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, policy citũ nĩ irahota gũteithĩrĩria mwanake ũrĩa ndagĩka ĩno, onakorwo ndarĩ na experience ĩ, talanta yake nĩ ĩroneka. Na ũngĩrora nginya thĩinĩ wa Murang'a gwitũ, nĩ twandĩkĩte gavana ũrĩa mũnini mũno nĩkĩ nĩ mũyuthi. So no nginya twanjie plan ku-implement projects iria irahota gũteithĩrĩria anake aitũ na aciari aitũ ũhoro wa ũkũria. Na tũngĩaga gwĩka ũguo, then tũgũkorwo twĩna problem nene mũno thĩinĩ wa ũhoro wa bũrũri witũ gũkĩra. Na nĩ ihoya rĩakwa, muthenya wa rũciũ anake acio aitũ, sorry, on Wednesday wa mweri 25, magĩtua kũrũrũngana, aya angĩ warĩhwo ti akumĩra ikara na mbeca icio mũciĩ, tondũ wathiĩ kũnina mwanake mũrata waku ũrathiĩ kũrũĩra ũhoro wa bũrũri ũyũ. Nawe mwanake ũyũ tũgerie kũrehabilitate na Gũtindaga kwarĩria. Marĩhagwo marĩkia wĩra. Ona amwe marĩhagwo mbere. Makoragwo mahetwo deposit, na angĩ warĩkia wĩra ũgeka atĩa. Na none nginya amwe arĩa marokĩte kũhũra arĩa mararũrũngana ũrĩa kwagĩrĩire, ona nĩ maranyitirwo, maratigio, namo marahũra ona ngwĩciria hena igana ona maratigio kĩrĩa me thibitarĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo mbeũ njĩthĩ makorwo makĩmenya, na nĩ ndĩramenya ngwĩciria maratwĩrorera, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitana rĩrĩa twĩ mbeũ njĩthĩ kũrũĩra wĩyathi witũ wa ũkũria na ũthii wa na mbere, to bũrũri ũyũ ũngĩhĩtia ũgĩthũke, ndũgũthũkĩra ithuĩ tũrĩ kĩrĩa ithuĩ twĩkuo ndagĩka ĩno, nĩo na ciana ciao ciana ciao cigwĩka atĩa, cigũka. Yeah. Na tutanaikĩria hanini, Moses, kũringana na mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, ũhoro wĩgiĩ ngurubu ici cia anake cirathiĩ cikĩyũmbaga, andũ mabatiĩ kũmenya nĩ ya genuine, kana inyuĩ mwĩbangaga atĩa gũkĩmenyeka na inyuĩ genuine, gũtigakorwo na tũngĩ kũu gatagatĩ kanyu tũrathũkia? Thank you mũno. It is very unfortunate, kana nĩ ũndũ wĩ magigi mũno, like hĩndĩ ĩrĩa twabanga kĩndũ kĩega, kĩndũ nginya tũka notify borithi atĩ mũthenya wa mweri 25 nĩ tũgeka ũũ na ũũ, na kũngĩkoneka mũndũ ũrathi contrary. Ũngĩrora nginya TV-inĩ thikũ nyingĩ, hĩndĩ ĩrĩa twanyitũkia mũndũ ũrathi gũthũkia biacara ene, toguo Njeri akugaga, kana mũndũ ũrathi gũikia mahiga, nĩ tũmũhũraga onake, tũkamũingata, tũkamwĩra ithuĩ tũtiũkĩte gwĩka ũguo, tũtiũkĩte gwĩka gũthũkia indo ici, tũkĩte kũingatana. Hĩndĩ ĩno tũrarĩ kuo rĩ, last week nĩ wonire nginya andũ magĩũka, nyanake ciokire na thimbũ. Hatiarĩ amwe aitũ arĩa twathiĩte genuine rĩ gwĩka maũndũ maya ma gũtetera mũingĩ marĩ hau. So ithuĩ tũrũgamaga na mũrũgamo witũ, tũkauga kĩrĩa tũrenda nĩ maũndũ maya na maya na maya. Na reke ngwĩre gĩcimo, bũrũri ũyũ kuma last year 2025 ndũgakorwo ũrĩ the same. Tũtigakoragwo atĩ rĩu tũrĩikaraga mĩena-inĩ ũguo twĩroragĩre, twĩragwo atĩ ĩhĩ mbeũ njĩthĩ ambai mweterere, ũtongoria ũthiĩ ũtwarwo. Tũrĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ga ũtongoria. Tene tweragwo tũikare haha thĩ nĩgetha tũgwagĩrwo nĩ maitĩki twĩ metha-inĩ. Thaa ici tũrauga metha ĩno ĩkĩgayanwo keki, tũkĩrwo atĩ nĩ tũrathondekerwo mawĩra bũrũri wa nanja, twambe tũrio. Tũtikwenda atĩ muge mũrenda gũthondeka State House, twambe tũrio. Akorwo nĩ mũrenda gwĩka kaũndũ, tũkamba tũkorio, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kũringana na Kenya Bureau of Standards, gĩcunjĩ kĩa 65% nĩ ithuĩ nĩ andũ ethĩ. So mũtingĩ make any policy kana decision ĩramĩkwo tũtarĩ ho, na nĩkĩo tũrĩkoragwo twĩho nginya mweri 25, no tũgoka nĩgetha tũririkane maũndũ marĩa magĩrĩire ho. Na niĩ tũrĩ niĩ ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na arĩa angĩ nĩ tũnyitanĩte, tũkauga gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ tũgathũkia, na kũngĩgathũkio kĩndũ kĩa mũndũ, ti ithuĩ, nĩ arĩa matũmĩtwo, arĩa atetia maraingĩrĩra magathũkia maũndũ, tondũ nĩo maingĩragĩrĩra makarĩha nyanake kana makarĩha andũ angĩ magoka kũhũrana. Ti ithuĩ, ithuĩ tũkarũgama na mũrũgamo mwega. Ithuĩ nĩ gĩthi gĩa thayũ, nĩ gũthiĩ twambĩrĩrie na makinya mega, tũthiĩ na thayũ na tũririkane Jesũ rĩrĩa yakinyire. Ũguo nĩguo tũrauga, tũtikwenda handũ atĩ tũngĩthũkia maũndũ ma andũ. Okay. Haya, na ndĩramenyithio nĩ kahinda ga kwamba gũikĩria rita rĩa mbere mũno makĩria gũkũ kwa Inooro TV. Waku na nĩ ngatho nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte uge waku, na mũno makĩria mwaka ũmwe thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ wa gatatũ, ũkĩrĩ na mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ ya kũririkana arĩa morire, arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Tũkwamba gũikĩria na ũkĩririkane tũrĩ ona Gathoni wa Njihia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, ndũgathiĩ kũraihu. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Pragia kamomo gakwa. Nĩũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia mburoti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha, Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces mwemwe. Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report, ile risasi ilitolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ wara-inĩ, tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma, Ngai ndatũtigire. Ũngĩenda rwĩmbo rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 420 hash. Ririkana sikiza na Inooro nĩkuo mũciĩ kwa inyuothe. Ngai arokũrathima. Ambia nĩ mũirĩtu wakwa, angĩkorwo rĩu we ndũkũmwenda no ũthiĩ na mbere na kũrĩrĩra Anupama. Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgũcagũra tiga Kambia wiki. Rĩngĩ package ũkũgũrwo ciringi 380, no ta rĩu haha ndĩthĩnjĩire rĩ, ngũrwe njũke ndĩmĩenderie haha rĩ, nĩngwendia package kuma 680. Viusasa brings you Ahadi. Ingia mapema kidogo. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Nĩ twacokereria mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku, na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ o kũrĩa matũũra-inĩ, tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩgetha tũigue uge wa aikari a Kiambu oya ndereti-inĩ itũ ĩyegemainie na mĩrũrũngano. Nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa wabici cia CDF cia gũkũ Gĩkũyũ oro ũndũ ũmwe na wabici ĩno ya komishina mũnini wa Kikuyu ciathũkangirio thutha wa mũrũrũngano, na nĩkĩo tũcerete o haha tũkĩũrania hihi harĩ ũndũ wacenjirie kuma hĩndĩ ĩyo, na kuma hĩndĩ ĩyo hihi mũingĩ wa Kenya arĩa marũrũnganĩte gũkũ Kikuyu marĩ na woni ũrĩkũ na mena uge ũrĩkũ. Wasikilize Gen Z bila Gen Z nataka kusema wamenyisikilize, wasikilize Gen Z maoni yao, nao wachukue maoni haya, banyachukue akue maana kwao. Na ndio tunaomba kwamba wasikilize kile Gen Z na tai baesa kupeana ripoti wa Gen Z, na ili wasikilize kama ni mambo ya kuua watu, bawasikilize, wasikie vilio yao. Pia wasikilize wale watu walipata madhara, wale watoto wao walikufa, baese kuwasikiliza na kuwasaidia. Ndakwira mundu hangiri yacinirwo ni riri ni kumenya atiriri the high seat office ni ya the high seat in the government, koguo government yagirwo guka thi niguo yambe ikave the youthmanship iria yothe area no gukorwo othe me occupied, mangiakorwo me occupied na satisfied with their leaders matingĩahotire gwĩka kĩũndũ kĩna wathe mũnene ũguo wa kũringa leader wao amakinyanĩirie gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa gũkorwo nginya ona akĩmahotanĩra nginya kĩmũtũrĩre. Wakati wa campaign mlisema mnatutoa chini tukienda juu, lakini mnatutoa juu tukienda chini. Finance bill iko juu, maisha bado hai. Kazi ni kung'ang'ana. Ukiangalia waseka hawa bado hawajakula no twĩra. Andũ maikara thĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa merirwo ĩndĩ o meragwo ũhoro wa mama mboga, makerwo ũhoro wa mũndũ wa bodaboda, maũndũ macio mothe nĩ merirwo hĩndĩ ya campaign, na kũgĩkinya atĩ matigũkorwo mahingĩirio maũndũ marĩa merirwo, matirĩ hingo marĩrũgama gũthiĩ na mbere na demonstration, tondũ ũngĩ pledge kĩndũ na ũcoke ningĩ wage kũnengera mũndũ ũcio pledge kĩndũ kĩu, ũmenye mũndũ ũcio nĩ thirĩ wamwĩkĩra, na matigio makenete angĩkorwo matirĩ maraneo kĩrĩa merirwo. Na thirikari ĩna mbia nyingĩ, mbia icio marahota cia SHA na ingĩ marahota cia house levy, na magoti marĩa maratwĩkĩra manene macio nĩ magoti mabatiĩ gũkorwo makĩandĩka andũ othe metagwo Gen Z na matarĩ wĩra mandĩkwo mawĩra mao. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu kũringana nawe rĩ, nĩ atĩa gũbatiĩ gwĩkwo nĩguo bũrũri ũhorere na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka Akenya na thirikari ĩthire? Ũndũ wa mbere ũrĩa kũbatiĩ gũthiĩ na mbere kana kũbatiĩ gwĩkwo rĩ, mũtongoria wothe agĩe na meciria ma gũthikĩrĩria mwananchi ũrĩa aroiga, e mũũgĩ kana e mũkĩgu, tondũ mwananchi ũyũ nĩwe wandĩkĩte mũndũ ũyũ wĩra, we are the bosses. Na rĩu twaga gũthikĩrĩrio rĩ, ona ũgĩa gũthikĩrĩria ũrĩa kwandĩkĩte gũgũthiĩ atĩa, maũndũ nĩ merĩ, either ũbutwo wĩra, either gĩa thayũ kana kĩa hinya. Rĩu nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hũthĩre kiugo gĩkĩ, angĩkorwo mena mũtwe mwega nĩ mathikĩrĩrie ground nĩgetha kũhorere. Ũcio nĩguo uge wake kuma gũkũ Kikuyu, na nĩ mwaka ũmwe thutha wa wabici ya CDF gũcinwo oro ũndũ ũmwe na wabici ici ciĩ thutha wakwa, ici nĩ wabici cia komishina mũnini, onacio igĩthũkangio na rũgiri rũrĩa rwĩ harĩa onaruo rũkĩmomorwo. No kwa ihinda rĩrĩ mbeũ njĩthĩ maumĩte na kuga matirĩ marathikĩrĩrio nĩ thirikari na gũtirĩ kĩndũ merĩirwo manengeretwo, na koguo makauga makwaga kũgũagũa nginyagia hĩndĩ ĩrĩa uge wao ũrĩiguo. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki ũgĩtũrehera uge wa aikari a mwena ũcio wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Na tũgĩcokereria gũkũ studio, Mercy, nĩ waigua uge wa aikari acio a kũu Kikuyu makiuga thirikari ĩroneka ta ĩtarĩ na matu. Hihi inyuĩ mũrĩ ta ahũri a biacara rĩ, nĩ watũtarĩria atĩ nĩ atĩa nĩgetha bũrũri ũgĩcokera-inĩ na gũkorwo na ũthii wa na mbere? Bũrũri ũyũ no ũcokera-inĩ angĩkorwo andũ nĩ mekwenda nĩ mekwaranĩria, tondũ mĩario nĩyo ĩtuaga ũmũ ũrĩa wĩ hau gatagatĩ-inĩ rĩ, ũtuagwo na mĩario. Na korwo andũ no maikare thĩ maranĩrie, na ndirona andũ a kwaranĩria nao, tondũ arĩa twĩ nao momĩtie ngingo kũmia, tondũ korwo nĩ marathikĩrĩria na makamenya na makaigua ũrĩa to Gen Z mararia, ona ithuĩ no tũraria, tondũ rĩrĩa tũrathiĩ mĩcemanio nao nĩ tũramera rĩ, ciana icio no kahinda ciagĩte cia gũthiĩ mĩcemanio nao nĩgetha ciĩke atĩa, nĩgetha ciarie. Twathikĩrĩria Kiambu na twathikĩrĩria Kajiado, nĩ waigua mũndũ wauga ũtiganu na ũrĩa tũroiga haha. Andũ nĩ maikare thĩ maranĩrie, andũ nĩ maikare thĩ mathikanĩrĩrie, na mwaheo ndeto inyuĩ mwĩ wathani-inĩ rĩ, mwerũheo mĩerekera rĩ, mũtiathire wathani-inĩ tondũ nĩ mũĩ, mwathire wathani-inĩ mũthiĩ mũkarũgamĩrĩre Wanjikũ, na Wanjikũ nĩoĩ kũmũkĩra, kwoguo harũrũkani kwĩ Wanjikũ, mũthikĩrĩrie ũrĩa Wanjikũ arenda na Kamau na Njoroge na acio angĩ, mamũhe mwerekera wa ũrĩa marenda bũrũri wao ũtwarithio, na nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na njĩra. Bũrũri ũyũ ndũngĩathwo ũrĩa wathagwo 1982, 1970, 1990 or 2000. Twĩna bũrũri ũtiganĩte na bũrũri ũrĩa twarĩ guo hĩndĩ ĩyo. Gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte tũgĩe na ũtiganu ũcio hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa gĩthomo, ũmũthĩ tũraria nĩ ũrona ciana icio irarũrũngana, ũngĩthiĩ pick 10 gatagatĩ-inĩ kao, 8 mena degree, tondũ ciana nĩ ciathomire, na nĩcio ciana icio citarĩ mawĩra. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ gwa kwandĩkwo. Kũrĩa tũramandĩka, arĩa tũrandĩka na gũkũ, tũrandĩka andũ a technical colleges, ĩto nĩo a mĩcara mĩnini, na ciana iria ciarĩkia form 4, acio nĩo tũheaga mawĩra ithuĩ. Nĩwona? Nacio ciana cia university rĩ, ũngĩkora mwana wa university ũcio nonga mwana wakwa wĩ wĩra-inĩ wakwa, nĩ mwana wa mũciari ũcio ũngĩ me mawĩra-inĩ maitũ, o twetereire nao methe ũndũ nao mangĩka nĩgetha nao mũndũ ambĩrĩrie gwĩka atĩa, gũthondeka ũtũũro wake. Tũngĩikara thĩ twaranĩrie na andũ marenda kũigua, na andũ marenda gwĩka ũrĩa Wanjikũ arenda, andũ marenda gwĩka ũrĩa ciana icio ciroiga, mwerwo mũgathiĩ gwĩka, no ti gũthiĩ gwĩka mũgarũ na ũrĩa mũrerwo. Ndĩreciria bũrũri ũyũ no wagĩrĩre, na aya me wathani-inĩ magĩkinya gũthenga wathani-inĩ no matige mena ũndũ magetĩĩra. Tũganaga Kĩbakĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ekire atĩa, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire. Tũnaganaga Uhuru nĩ ũndũ wa mĩthingi ĩrĩa maratigire marĩra ya economy ya bũrũri ũyũ gwĩka atĩa, kwarahũka na gũkũra. Nĩwona? No mũngĩũka mwage kuona mĩthingi ĩyo, meciria manyu magĩe na merekera mangĩ, mwage kũigĩrĩra economy ya bũrũri ũyũ, ũkũria wa bũrũri ũyũ, mwage kũigĩrĩra mĩthingi ĩrĩa yarĩirwo nĩ acio me hau mbere, mũranwo nao kabirũ-inĩ gathi gũthimwo mũgakorwo mũtirĩ hamwe, no mũgũthũkia. Korwo marokire marambĩrĩria kũigĩrĩra ũguo mĩthingi ĩyo, ona ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩranegena, tondũ andũ nĩ mangĩraigua wonjoria nĩ ũrathiĩ na igũrũ, mena indo mondo, mĩako nĩ ĩrathiĩ na mbere, no rĩu thirikari ĩno ĩ ti ta marenda kũigua. Na Mercy, wonjoria nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno kĩa ũkũria wa bũrũri. Kũringana na inyuĩ onjoria, thirikari nĩ ĩronania ta ĩna wendi wa kũmũgitĩra nĩgetha gũkorwo na ũthii wa na mbere? Aca, niĩ no njugire aca. Gĩtũmi ndoiga aca nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩgitagĩra onjoria na gwĩkĩra watho wa kũgitĩra mwonjoria. Nĩwona? No ti watho wa kũhinyĩrĩria mwonjoria. Ngwĩrire 2023 gwokĩte tũmwana o Gen Z ici citũ, ciana ici citũ cikĩandĩkwo nyingĩ itoĩ kũrĩa cioimĩte nĩ KRA, cikĩrekererio tarĩ, ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩu tondũ ti wega, makĩrekererio moke na kũu gwitũ Mambĩrĩrie kũingĩra nduka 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 nduka, wĩna macini ya VAT, wĩna gĩkĩ, nĩ ũcokagia mathabu, nĩwona? Na ona ti ta mabundithĩtio ũrĩa magĩrĩire gũka, tondũ kĩrĩa kĩagĩire nĩ mbara, na nĩkĩo twambĩrĩirie gwetha andũ thirikari-inĩ twaranĩrie, nĩwona? Rĩu nĩ kũrabatarania kũgĩe na ũgarũrũku wa mwĩkĩre wa maũndũ, tondũ twaga kũgĩa na ũgarũrũku, wonjoria ti kwarahũka ũkwarahũka, ũgũthiĩ na mbere ũgĩthiaga thĩ, ũgĩthiaga thĩ. Na ndĩrakwĩra wonjoria nĩ ũthiĩte thĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũkwĩra, mũndũ ũrĩa warehaga container 10 mwaka no ngararehe container 3 kana 4 ikĩingĩha, nĩ ũndũ wa wonjoria ũrĩa ũgwĩte thĩ. Tũrarorire, niĩ nyendagia mĩberethi, indo cia plumbing Nyamakĩma, na ingĩkwĩra ũrĩa ndekaga 2021 2020 ona gwĩ COVID, ingĩkwĩra sales ngũrehere mathabu na sales iria tũreka rĩu, no ũtũrie na rĩu mũra survive atĩa? No ũrigwo kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo ũrĩa, kĩrĩa gĩtũhotithĩtie gũkorwo ho, tondũ ti kwega ona hanini gathoni. Wonjoria nĩ wathire thĩ na njĩra nene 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 mũno. Nĩ Ngai, no Ngai witũ aingĩrĩire na njĩra ciake, eke atĩ na thirikari ĩno ĩkorwo ĩna mwerekera na ngoro ya kwenda kũrũgama na mwonjoria ũyũ mũnini ũrahota gũthondeka mĩeke ĩna 10 ya mawĩra, nĩwona? Thirikari ĩkorwo ĩna mwerekera wa kũrũgama na macĩ na kũrũgama na Macharia na Kamau, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũtura mĩeke ya mawĩra. Gũtirĩ thirikari yagĩrĩire kũrũgama president kana deputy president ona kana minister wagĩrĩire kũrũgama arore kamera ũguo oige ciana nĩ tũrethera mawĩra nja wa bũrũri. Kũu mũramethera rĩ, karĩ kĩ acio mekuo marekire maragĩa na mĩeke ya andũ ao na ya andũ a kuma na nja? Nĩkĩ inyuĩ mũtangĩhota gwĩka kũu kwanyu nĩgetha na inyuĩ mũthondeke mĩeke? Thĩna wanyu nĩ rĩrĩ, mũtirarora andũ arĩa mwagĩrĩire kũrũgama. Gathoni, no ngwĩre kuma 2023 no ngũtarĩre na ngwandĩkĩre factory cia mĩberethi ihingĩte, kũhinga mĩrango ũguo na magathengera. No ngũtarĩre andũ a biacara moimĩte gũkũ magathiĩ Uganda kana Tanzania gũthiĩ kũrutĩra biacara ciao kuo, ahĩndĩ na andũ arĩa mathondekaga makoragwo na iganda, nĩwona? Gũkinyĩte hau atĩa? Tondũ nĩ mwarega gwĩka atĩa? Gũthikanĩrĩria. Mũrenda ũrĩa mwoiga no gũthire ũguo kana mũkĩhinge, na andũ magakĩhinga mageka atĩa? Magathiĩ. No nguonererie ngwĩre haha twarĩ nduka cigana ũna, no harĩ andũ mathiĩ nĩ maremirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũikara kũringana na mĩbango ĩrĩa marĩ nayo. Nĩkĩ? Tondũ mĩtaratara ya thirikari nĩ yaregire kwerekerio ũkũria wa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndoiga ũguo nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa marathomire finance bill kuma 2023, makongerera magoti, makandĩka deficit. Deficit ĩyo mandĩka rĩ, ĩgatuĩka ĩgwetherwo mbeca gũkombwo nja, gũkombwo gũkũ bũrũri-inĩ na mĩcaada ĩrĩa maheagwo. Ndĩroria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa thirikari yatuĩka nĩwe ĩgũkomba gũkũ bengi cia gũkũ rĩ, bengi nĩ niĩ ĩgũkombithia ĩ kana ĩgũkombithia thirikari? Thirikari ĩgatũrora kamera-inĩ ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, deficit mbeca ici cirĩ igũrũ cia ici tũhetwo, twĩkĩte atĩ budget ithuĩ tũkũhota kũrogota tririoni 3 na budget itũ nĩ ya tririoni 4, na icio ingĩ ciothe nĩ gũkomba tũgũkomba, tũheo misaada na twĩke atĩa? Na tũgũkomba nja na tũkombe gũkũ. Thirikari ĩgoka ĩkaingĩra mabengi ĩkambĩrĩria gũkomba. Rĩrĩa thirikari yaingĩra mabengi gũkomba, yambĩrĩria kũruta mbeca economy-inĩ, ĩgatwara kũrĩa tũtoĩ kũrĩa matwaraga, tondũ matwara economy-inĩ magĩrĩire nĩ gũcokia na njĩra cia kũrĩha andũ arĩa marutĩire thirikari wĩra. No rĩu tũtirona ũguo. Okorwo nĩ pending bills cirĩ oho pending, ma andũ arĩa marutire wĩra na thirikari magĩ supply tũramu, magĩ supply maratathi marĩa mahũthĩragwo wabici cia thirikari, makĩheo gũthondeka barabara, makĩheo kũhaka wabici ya, rangi, ya thirikari rangi, makĩheo wĩra wa gũthiĩ gwaka irathi iria ciabataranagia na arĩa angĩ gũtwara desk na maũndũ marĩa mangĩ. Andũ acio matirĩ marĩhwo. Nĩwona thirikari ĩgoka mĩaka nĩ 3 ĩrathiĩ gũthira, makiuga ũhoro ũcio nĩ mũrathuthuria, mũrathuthuria ũhoro wa mbeca iria mwagĩrĩire kũrĩha kĩrĩa githĩ mawĩra macio mothe matiarĩ tenda, githĩ ndĩothirwo, githĩ ndĩaheanirwo mawĩra macio mena LPO, mawĩra macio nĩ marute kana ti marute? Okorwo nĩ marute rĩ, nĩ marĩhwo. Niĩ mace ndaheo wĩra wa gũtwara tũramu rĩ, nĩ ndatwarire. Okorwo nĩ ndatwarire na nĩ kũronania nĩ ndatwarire rĩ, nĩ ndĩhwo, njokie mbeca ciakwa kĩ wĩra-inĩ. Thank you, thank you, thank you. Ũcio nĩ Mercy mwonjoria agĩthiĩ na mbere na gũtũcorera mbica ya ũrĩa biacara kana rĩera rĩa wonjoria rĩhana gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ maũndũ rĩrĩ wonjoria ũthiĩte na mbere na gũthingithio nĩ maũndũ matiganĩte, hamwe namo mĩrũrũngano ya andũ ethĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo nĩgetha nake agĩkorwo agĩtũtwarithia itĩna rĩu rĩngĩ. Thengio Gathoni, na no tuthiĩte na mbere wega itanacokereria harĩ timu yakwa mwena ũyũ ũngĩ wa studio ndĩna Moses oro ũndũ ũmwe na Chefman. Twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũigue uge wa aikari a kaunti ya Murang'a na Joseph Wachira. Wachira, angĩkorwo nĩ ũratwamũkĩra, twĩre andũ a Murang'a marauga atĩa. Ngatho, ngatho muno makiria Ngarana Gĩcimu Joseph mwena Gathoni wa Njihia mwena ũcio wa studio. Na kiumia gĩkĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ a rika rĩa Gen Z makĩririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kwarĩ na mũrũrũngano mũnene na nginyagia makĩgeria kũingĩra mbunge. Ndĩrenda kũnyitanĩra na andũ a mĩthemba ngũrani, kwanjia o andũ ethĩ nginya arĩa maikangĩtie mĩaka na ona ahũri biacara. Kwĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra ya uge waku. Ũnjĩre hihi andũ ethĩ makiuga nĩ magũkorwo magĩtwarithia na mbere na mĩrũrũngano, we ta rĩu wĩ mũhũri wa biacara, nĩ ũgũtwĩra nĩ kĩ wendagia, mũkoragwo mũkĩhutio na njĩra ĩrĩkũ hihi? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Ng'ang'a na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Keno. No kĩrĩa ingĩũria, mĩrũrũngano ciana nĩ irauga nĩ igũthiĩ na mbere. Gen Z nĩ ciana citũ, ti ũru tondũ nĩ kĩhoto kĩao marakinyĩra, no kĩrĩa ingĩũria thirikari nĩ ĩtuĩke ya gũthikĩrĩria nginya mwana inchi wa kawaida ona Gen Z icio, nĩgetha makaigua marĩro kĩrĩro kĩao, mahote kũmateithĩrĩria ũrĩa marenda kuga na nĩgetha maigue. No mangĩaga gũthikĩrĩria rĩ, still, tondũ rĩu ũngĩkĩona mwana nĩ wamũhe ũhoro na ndaraigua rĩ, ndũĩ ũkĩoyaga gĩcamio. Rĩu gĩkĩ nĩ ta gĩcamio maroerwo nĩgetha maigue ũrĩa andũ ethĩ marenda, tondũ nĩ ma nĩ aingĩ gũkũ ona ta niĩ ndĩnao na matirĩ mawĩra na thirikari ndĩrenda gũcurika No rũgĩkorwo rwĩ rũcamio rũrarũmĩrĩra watho. Rwĩna watho, na nĩgetha thirikari nayo ĩrũmĩrĩre watho, tondũ thĩinĩ wa gatiba hena maũndũ marĩa mabangĩtwo na mĩrũrũngano ĩyo nĩ tũĩ, nĩ tũthomete, nĩ tũĩ ĩho Nĩ ngatho. Na andũ mokaga na peace, no rĩu nayo thirikari ĩgetĩkĩra kũigua na ĩtige kũhũthĩra hinya mũkĩru. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Na tũkĩaria ũhoro wa andũ ethĩ, reke nyitanĩre na mũndũ mwĩthĩ haha, mũ Gen Z, njigue kana we nĩ ũbangĩte gũkaumĩra maandamano-inĩ maya kana mĩrũrũngano ĩno, na hihi woni waku in general nĩ ũrĩkũ hihi ũkũrora harĩa anjĩti na marĩtwa na nĩkĩ wĩkaga? Marĩtwa makwa njĩtagwo Shiro Mũkuhĩ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Tukĩririkana mĩrũrũngano ya last year, nĩ kwahanĩkire maũndũ maingĩ marĩa tũtangĩenda mangĩ makĩhanĩka ta manjũragano nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩu. Ihinda rĩrĩ ona ĩngĩhanĩka mĩrũrũngano tĩyo, tũkwenda mĩrũrũngano ya thayũ na mĩrũrũngano tũgũthikĩrĩrio hihi nĩ thirikari ya Hĩndĩ ĩngĩ nĩ waumĩrĩte, na rita rĩrĩ hihi nĩ ũkumĩra? Kenjuge ndiaumĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no rita rĩrĩ mangĩtũthikĩrĩria no nyumĩre. Nĩ ngatho. Ndĩkĩrĩrie na wa njigue kiugo gĩake kũrĩ andũ aya ethĩ na kũrĩ bũrũri na o hamwe na thirikari. Wanjĩtie na marĩtwa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo John wa Mũgoiri na ndutagĩra gũkũ Mũrang'a, no nĩ ngwenda kuga wega mena kĩhoto kĩao gĩa kumĩra Gen Z na kũririkana arĩa monire mathĩna kana arĩa matwehereire kana arĩa monire ma accident. No nĩ nguga kĩndũ kĩmwe, nĩ memenyere kũhutia indo ciene, gũtikagĩe na mathĩna ona manini, maumĩre na peaceful demonstration. But no nĩ tũkũhoya nao andũ arĩa maratũma mĩkora matikae gũtũma mĩkora kwagagia ciana ici. Angĩkorwo irenda gũkorwo na peaceful demonstration, reke makorwo na peaceful demonstration, tũtige gũtũma mĩkora atĩ nĩgetha ĩgatua matuka, nĩgetha na ithuĩ raia tũkona atĩ andũ aya nĩ marahĩtia nĩ gũtua matuka mene. Ũguo ti wega, nĩ marekererio meke maũndũ mao tondũ mena right ciao cia gwĩka ũguo, na nĩgetha gũkarĩkĩrĩra wega na bũrũri tũgĩe na thayũ. Thank you mũno. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, na nĩ uge wa aikari gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Wachira kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩ ngũkwĩrĩte ndĩna Chef Manoro ũndũ ũmwe na Moses, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, na nĩ ngatho nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte ciĩgiĩ uge waku, na ndĩrona andũ aingĩ mũno tuma kwanyu Murang'a, andũ aingĩ nĩ marauga nĩ magakorwo makĩyumĩria mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ. Ihoya rĩaku rĩnene, hihi mĩrũrũngano ya mũthenya ũcio wa gatatũ rĩngĩkorwo arĩ kĩ? Nĩ tũronete atongoria nginya makiuga, president, tiga, rekei tũtige gũtũma goons, mũrenda Kenya ĩtuĩke ta Haiti, kwahota gũthiĩ ũguo ningĩ gũthũke. Ihoya rĩaku rĩngĩkorwo rĩkĩ? Kĩngwĩre ũndũ ũmwe, woni wakwa ta mũtongoria ũmwe wa kũrĩa Murang'a County, ithuĩ ta county government ya Murang'a nĩ tũgeretie mũno gũkorwo tũkĩhota kũgitĩra mbeũ njĩthĩ, na ũgwĩciria o ũrĩa ngũgwetete mbere harĩa ũguo, twĩna program ĩrĩa twambĩrĩria ya MYS, twĩna program ĩngĩ tũrahingũrire ica ikuhĩ ĩrĩa ĩratongorio hamwe nĩ chairman witũ wa Royal Media SK Macharia mena athuri angĩ a gatũ thĩinĩ wa Murang'a, na tũreka kĩndũ gĩtagwo first conference ya kĩrĩa ya Murang'a investment conference ya Murang'a kũrĩa mũciĩ wa kĩrĩa Makenji, kũrĩa mũgũnda ũrĩa twambire twacokeirio wa Del Monte, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra iganda cia wonjoria, ũtekũriganĩrwo atĩ Murang'a County nĩ county ya ngirigaca, na tugaga together we grow, kana mũigĩko ya ndĩrĩ kana tũkũre hamwe, na ngwĩciria ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhota kũnyitĩrĩra yuthi witũ ya Murang'a thĩinĩ wa wonjoria. Na ngacokeria gavana witũ ngatho mũno na ma MCA aitũ atũrutanĩra nao wĩra kũhota kũhĩtũkia program ĩyo, tondũ no program ta icio ingĩhota kũrigĩrĩria unemployment kana wagi wa mawĩra kwĩ anake aitũ. Matingĩhota gũkorwo ũmenye idle mind kana kũhatĩrĩria mũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ akaumĩra na gũthiĩ gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Na ngahoya mũno niĩ thirikari, na njuge thirikari nĩ yahĩtĩirie mũkenya, na nĩ wega mũno na nĩ ngũcokera rĩngĩ, nĩ yahĩtĩirie mũkenya nĩ ũndũ wa gũbunja article 37 na article 27, tondũ thirikari ĩngĩarũmĩrĩire article icio cierĩ, tũtingĩrĩ haha tũrĩ ndeke ĩno ũmũthĩ. So nĩ ihoya rĩakwa ta andũ a Murang'a, ithuĩ twenda kũgitĩra ũhoro wa mĩgũnda itũ na ũrĩmi, nĩ ũndũ wa makorobia, nĩ ũndũ wa makadamia, nĩ ũndũ wa indo ciothe, ona nginya wodi, county iria citũrigicĩirie, kũrehe wonjoria kũrĩa ũguo. Nĩ twĩna kĩndũ tũkandĩkithia ma engineer kũrĩa, tondũ twĩna wonjoria a mũgũnda makĩria ĩka 1,300 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo manufacturing industry. Thĩna ũyũ ũkĩte thĩinĩ wa anake tũkwaga mawĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo manufacturing. Tũngĩhota gũcokia bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa manufacturing, ũngĩririkana tene bũrũri ũyũ wa Kenya kĩndũ gĩothe gĩathondekagwo gĩtagwo East Africa, o kĩrĩa gĩothe wathondeka gĩtagwo East, kambuni ĩtagwo East Africa, okorwo nĩ kĩrĩa nĩ ya cuma, nĩ ya irio, ĩtagwo East Africa. Koguo nĩ ithuĩ twarĩ hub ya kwendia thĩinĩ wa manufacturing gũtwara nja. No ũteti ũrĩa wokire nĩ ũndũ wa andũ kwĩyenda, makĩhatĩrĩria bũrũri ũyũ witũ, makĩhatĩrĩria nginya anake aitũ atĩ bũrũri ũyũ witũ ũĩkaine rĩu thikũ ici thĩinĩ wa kĩrĩa, mabũrũri maya matũrigicĩirie na thĩ ng'ima nĩ corruption na maandamano. Ona bũrũri ũyũ nĩ ũkĩgeretie mũno, angĩkorwo maandamano mothe twĩkĩte na ndũyũ ũragwa ũici wa mbeca iria cithiĩte no irathiĩ na mbere. Nĩ very unfortunate atĩ nginya mbeca cia gũthondeka ũmũthĩ gwaka State House irahĩtũkio nĩ mbunge o ĩrĩa ningĩ no ĩrahĩtũkĩtie finance bill. Ũkona nĩ ta matarenda gũthikĩrĩria ground, nĩ ta marenda mareka intentionally ya gũthũkia bũrũri ũyũ witũ. Na nĩ ihoya rĩakwa, kũngĩhotekeka, andũ aya magũthiĩ kwandamana, anake aitũ, kĩnjuge kuga ti anake magakorwo makĩandamana, ona ithuĩ aciari no tũnyitane na solidarity kumania atĩrĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo. No nao Gen Z no ndĩmehoe, mangĩona mũndũ ũroka na silaha, ngwĩciria magĩrĩirwo gũka na maĩ na bendera na Na thimũ. Na thimũ. Ũngĩona mũndũ ũngĩroka na indo atarĩ na icio, ũmenye mũndũ ũcio nĩkĩ nĩ arenda kũrehe ngai ĩtagĩrĩire. No thigari nacio ciagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ, as much magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra indo cia mũingĩ, matigakorwo magĩũka na hasira atĩ tondũ nĩ aringirwo na ihiga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ oke kĩmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa article 27, kĩrĩa 37 na 27. 37 nĩ twĩtĩkĩtio maandamano, na article 27 nĩ akũgitĩra maũndũ mau mothe. So woni wa maũndũ makwa marĩa ndĩrona namo nĩ kwa atĩ Thirikari ciothe cia matũra 47 mangĩũka magĩka maũndũ ma gwĩka manufacturing, no tũteithie mũno. Wa kerĩ, tũrigĩrĩrie muno kudimandaga kana kudepend no monjorithie mwe mwena ũrĩa wa studio madam maitũ Jerry akiuga atĩ ona kũrehe indo nĩ irare ĩkorwo ina thĩna mũno. Nĩ auga nginya kwĩna kambuni nyingĩ o cihingĩte. To nginya na Murang'a nĩguo twĩkĩte, to nginya tuongerere magoti. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ kwaramia ũgania wa magoti. Murang'a nĩguo tũreka, na nĩkĩo tũrona tũkĩrehe nginya investment conference ĩyo. Okorwo nĩ mũndũ ũtararĩha igoti, nĩ twagĩrĩire kũmarĩria rĩha igoti nĩguo twĩke ũũ, na nĩkĩo ona nginya tũgĩka kabro kĩrĩa thĩinĩ wa mataũni-inĩ maitũ, tondũ tũrenda onao aikari a kũrĩa icagi-inĩ, mataũni-inĩ, mone harĩa magĩrĩirwo kũrutĩra wĩra nĩguo mahote kũruta igoti wega, na nĩ mara accept maũndũ mau ũguo kwagĩrĩire. So intention yakwa kana intention ĩrĩa ingĩhoya kana ihoya rĩakwa inene mũno nĩ kuga twĩkaga maũndũ maya mothe, tũmbere tũnengere anake aitũ gĩtĩo. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ tũmaciarĩte, nĩo megũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Wa gatatũ, wa kerĩ, thirikari no nginya ĩkorwo ĩkĩmenya atĩ magĩthondeka policy ciao iria marathondeka nĩ irahota kũrora ciana irĩkũ icio. Na wa mũico ningĩ mũno nĩ aciari aitũ arĩa mena biacara, nĩ andũ arĩa maruta biacara, kũgeria gũthomithagio ona ithuĩ anake aitũ ũhoro wa biacara nĩguo magakorwo makĩhota kũgĩa na wonjoria. Aciari aingĩ nĩ maregana mĩgũnda thĩinĩ wa especially okorwo ta kahũa, woka rĩu mwanake nĩ aikirio nja. Okorwo nĩ mũciari wĩna nduka yake harĩa ũguo, ndarenda kuonia mwanake wake ũrĩa ũkũria wa nduka-inĩ. No ũngĩrora nginya ũhĩndĩ, nĩ hinya wone mũhĩndĩ agĩka maandamano, tondũ kana gaciarwo ko mũciari ũcio aruta, mũciari ũcio wa mũhĩndĩ augaga ũhoro wa kwendia tuge baibũ kana nĩ hardware kana nĩ kĩganda, mwana wake okaga athomithĩtio mĩtaratara yothe nginya ndagĩka mũico agatuĩka managing director. Koguo nĩ tũgũbatara mũno tu respect Gen Z aitũ, tũmonie njĩra ya gwĩka maandamano ũrĩa kwagĩrĩire, na gatatũ onao makorwo makĩgitĩra indo cia aciari ao, tondũ rĩrĩa ciakĩiywo ĩ ona mũciari ũcio ũngĩ mwana wake ndegũkĩinũka. Tũgũcoka nawe Moses ihinda rĩtarĩ kũnene nĩgetha nawe ũtwĩre matanya maku mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ, mbeũ njĩthĩ magĩkĩrũrũngana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya handũ hothe warũma. No tũkwamba gũikĩrio hanini, na nĩ ngatho nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Njĩtĩkĩria twambe tũguthũke thoko, tũracoka. With your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Nĩ ũretha thukuru mũnene na mwega makĩria? Ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ, ũkothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhĩ. Gũkũ Tips College nĩ makĩria ya kothi. Gũkũ nĩkuo ũgacĩru ũcemanagia na mĩeke. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, the highway to future success. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa, nĩyo Modern Furniture Pacific, rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno, nĩyo The Giant Showroom, haha Kimbo, Ruiru Thika Super Highway, Nyunjure wa Nibs. Sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few, na thogora mũrũmbũiye, na wagũra twakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0709 668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Munini wa president kuga thirikari nĩ kũhũra thirikari cia kaunti njeki. Borithi kwambĩka ũthuthuria thutha wa arũme erĩ gũkuĩra supermarket-inĩ ĩmwe Kikuyu. Na mũtari wa president Moses Kuria kuga gĩthurano gĩũkĩte president agathurwo na wĩiguano. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's Thengio twamũkĩra ngeithi. Tũgĩcoka kũrĩ we nĩ ngũkũrĩtie kĩũria kĩgemaine na mbeũ njĩthĩ na matanya marĩa ũragĩtanya mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ, na ningĩ ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia mbeũ njĩthĩ mena mwĩcirĩrio ũmwe ta wa mbeũ njĩthĩ arĩa me gũkũ Nairobi. Thengio mũno, na reke nyambie na kĩrĩa tũratanya mũthenya wa Jumaine. Kĩndũ kĩa mbere tũra expect mũthenya ũcio nĩ atĩ borithi magakorwo marĩ a gũtũhe security. Gũtigakorwo handũ na ithuĩ tũtigakorwo handũ tũgathiĩ gũikia mahiga, gũtiga handũ tũkabunja biacara ciene, tũheo security tũgathiĩ na matanya nĩgetha ithuĩ tũririkane arĩa anake aitũ mathiĩte. Na tũkahoya nginya borithi acio ũhoro wa gũtũmĩra live bullets kana gũtũmĩra mĩcinga matigane naguo. Ithuĩ tũkuaga thimũ, bendera na maĩ, indo icio ithatũ. Mũndũ ũngĩ wothe angĩgoka akuĩte kĩndũ tofauti ũcio ti witũ. So tũratanya atĩ maũndũ macio nĩ magathiĩ wega na tũheo kahinda gaitũ tũrehe maũndũ arĩa tũrenda kwarĩrĩria maũndũ maitũ, na thĩna mũnene nginya mbunge yaitũ mena gathĩna tondũ matirakinyia ũhoro wa ũrĩa mũrabatania gũkinyio kũrĩa mbunge. Twamera tũtirenda finance bill, mabataire kuga tũtirenda finance bill nĩgetha maũndũ macio mathiĩ wega. Kũrĩa kaunti ya Laikipia no nyende gũcokeria gavana witũ ngatho mũno tondũ ũngĩrora nginya mawĩra marĩa aheanĩte kũrĩa, niĩ ndĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ ahete wĩra, na kwĩna anake angĩ na airĩtu angĩ tũhetwo wĩra, na arĩa rĩngĩ matakĩhotete tondũ thirikari ndĩngĩkĩandĩkwo andũ othe rĩ, arĩa matahete rĩ, gavana gwĩ kĩndũ kĩmwe areka. Wa mbere nĩ arahingũra ICT hub. Ta last month nĩtwahingũrire handũ hetagwo wĩyũmĩrĩrie Gobit. Thikũ ici Gen Z nĩ moĩ kũingĩra laptop-inĩ, ririkana nĩtweragwo no ũingĩre laptop-inĩ ũhinyahinye ũguo na ũrute dollars. So thikũ ici andũ nĩ maramenya atĩ internet no haume kĩndũ. So gavana nĩ ara support mwena ũrĩa wa kuhakikisha atĩ Gen Z nĩ mareka atĩa, nĩ marona mawĩra kũrĩa online. Kĩndũ kĩngĩ nĩgetha tũmenye mũndũ wothe ũthomete thĩinĩ wa Laikipia na gĩthomo harĩa akinyĩte, mũndũ mwanake kana mũndũ mwĩthĩ, gavana nĩ ahingũrĩte kĩndũ gĩtagwo professional dashboard website-inĩ ya county. We akorwo nĩ wathoma diploma yaku ũrekĩra information yaku hau, kamweke kangĩkoneka Wira nĩ ũgũtuĩka wa kũheo nĩ kũrĩa governor na gwĩ kaũndũ kangĩ mũno na ara support mũno na nĩ aratũ encourage ta nĩ aratwĩra mũndũ wothe wĩna kamũgũnda onako nĩ ĩka ĩmwe twambĩrĩrie ũrĩmi wa kahũa kũrĩa Laikipia tondũ Laikipia nĩ kũĩkaine gũkũragio mbembe no tweka mathabu tu hanini ũgakora mathabu ma mbembe matiraingĩrana wega tondũ rĩera nĩ rĩcenjetie mũno. Aratũ encourage mũno twambĩrĩrie ũrĩmi wa gũtuĩka nĩ aratũrĩmage kahũa tondũ kahũa nĩ karoneka at least kena mbeca. Na wa mũico ũndũ ũngĩ tũreka kũrĩa Laikipia nĩ atĩ governor nĩ aratongoria kũheana nginya ũhoro wa matangi tondũ Laikipia nĩ kũrĩ thĩna mũno wa maĩ, so nĩ araheana matangi o tũgĩthiaga na mbere na kwenjera andũ marima na gũ make sure atĩ nginya ũtongoria wa ũthondeki wa barabara, ũthondeki wa cukuru nĩ ũrathiĩ na mbere na nĩ kaũndũ mũno tũrakenera mũno na tũkwĩra governor thengiũ mũno na athiĩ na mbere na gũkinyĩra hau. Mbeũ ya Laikipia kũrĩa nao nĩ maugĩte nao no makarũrũngana, matiragĩũka Nairobi no nĩ makaumĩra kũrĩa kũrũrũngana na nĩ makarũrũngana nĩgetha marĩrĩrie na maririkane maũndũ marĩa meho. Ona tũkĩaragĩrĩria maũndũ maya mothe turirikana thaa ici nĩ twĩbangĩte wega tondũ turauga atĩrĩrĩ ũngĩkona ka mbĩa ĩgĩthekerera nyau ĩkang'aũka hena irima hakuhĩ ĩngĩũrĩra. So nĩ tũmenyete atĩ tũrĩthiaga tũgeka maũndũ marĩa marendekana na tweka maũndũ marĩa marendekana tũtirĩthiaga kũrũa na mũndũ, tũrĩrĩkagĩrĩria haha tũkaingĩra harĩa tũkarĩa na tũkanyua na tũkauga maũndũ maitũ marũmbũrio wega na nĩ tũĩ atĩ twathiĩ na mbere ũũ bũrũri nĩ ũkwagĩra. Twerekeire 2027 na maũndũ no marathiĩ makĩritũhaga, andũ aitũ no marathiĩ makĩritũhagĩrwo nĩ maũndũ no ndĩmere meyumĩrĩrie twinyitie muthiori maundu no makwagira na hindi makagira mbeũ njĩthĩ mukarikana gutucokeria ngatho tondu ithuĩ twatongoria aya ni maremirwo gutongoria na guthi protest cikirema ithuĩ tũrathiĩ na tugacenjia maundu magatucokeria ngatho. Thank you muno. Thank you for process na tukirikireria Chefman. Ungirora bũrũri wa Kenya na haria tũrĩ thaa ici nginyagia mbica itũ nja wa bũrũri nĩ ũrakora rĩngĩ ona andũ a nja wa bũrũri nĩ marambia gũ comment maũndũ marĩa marathiĩ na mbere njũragano cia mbeũ njĩthĩ na maya mothe mĩrũrũngano ĩno ayuthi mangĩaga gũthikĩrĩrio ĩgũtiga bũrũri wa Kenya ha mbica-inĩ ya kĩmabũrũri tũkĩrĩkagia. Ngwĩciria thirikari ya county na thirikari cia national nĩ ciagĩrĩirwo gũthikĩrĩria kĩrĩro na malalamiko ma mbeũ njĩthĩ na ngwĩre nĩ tani witũ na ũguo ndagwĩta no nginya tũkorwo tũkĩgeria gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ malalamiko mao na tũkamoya tũkamekĩra thĩinĩ wa policy-inĩ citũ cia kũrutĩra wĩra. Nĩ ndaigua ndĩna kĩeha mũno tondũ Vision 2030 yakuhĩ gũthira ĩtigĩtio mĩaka ĩngĩ ĩtatũ na tũtitũragĩa na tũtitũrahingia maũndũ ma Vision 2030. Nĩ ngwĩciria rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo Vision 2080 ĩngĩ ĩgũka ya gũkorwo ĩkĩrũmbanĩirie rĩu maũndũ na ũteti wa anake aitũ kũmarigĩrĩria wĩra nĩguo mahote kuona mawĩra tondũ Gen Z amekuo nĩo magatuĩka aciari a rũciũ ithuĩ ti aguka na acũcũ. Kũu nĩ ihoya rĩakwa thirikari yanjie policy na gũthikĩrĩria anake aitũ na kũhota kuoya maũndũ mothe. Nĩ ngwenda mũthenya ũcio wa Wednesday makĩraramĩka makomena noti iria ciagĩrĩire cia kwĩra thirikari ũrĩa marenda gwĩkĩrwo maũndũ ona tũgĩkũngũagĩra arĩa mahurũkĩte tondũ acio rĩu nĩo heroes a ũmũthĩ a gũkorwo makĩrũĩra ũkũria na ũthii wa na mbere tondũ twĩna heroes arĩa marũĩire wĩyathi wa Kenya, twĩna heroes arĩa marũĩire second liberation, rĩu twĩna heroes a kũrũĩra ũtongoria na ũkũria na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩo Gen Z. Number 2, kenjuge Murang'a nĩ tũkorwo tũgĩtongoria maũndũ maingĩ thĩinĩ wa kũrora ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Ona ingiuma hau ngũteng'era ground ndĩna mũcemanio wa youth nĩ ũrĩa ũbanga mĩbira ĩrĩa tũkorwo tũgĩthaka thĩinĩ wa ward ĩcoke ĩthiĩ nginya county. Ĩyo nĩ twagĩrĩirwo tũikare nao thĩ. Koguo hena committee twathurire ĩrĩa mekire application thĩinĩ wa website itũ magĩthurwo per ward thĩinĩ wa Murang'a yothe. Anake acio nĩguo tũthiĩ tũikare nao thĩ, niĩ ndĩ patron wao ndĩmonie vision itũ twenda gwĩka. Matigakorwo atĩ wĩra wao no kũmathaga, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara harĩa ũguo twacira nao tũgatua kĩrĩa magũkorwo magĩka tondũ nĩo megũthaka na no nginya tũkorwo tũkĩmaiga mbegũ-inĩ harĩa ũguo. Gwakinya ũhoro wa wonjorithia nĩ twenda andũ aingĩ meke investment kũrĩa gwitũ Murang'a na nĩguo anake aitũ mone wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ihoya rĩakwa kwĩ Gen Z, mwarĩkia kana tũngĩrĩkia ũhoro wa maandamano maya nĩ ngwenda magĩkaga kĩndũ gĩtagwo petition ta article ĩrĩa 37 handũ ha gũthũkia indo cia mũingĩ, handũ ha gũthũkia indo cia aciari aitũ, oyai maandĩko manyu ma kĩrĩa ma kũringana na katiba twarai petition thĩinĩ kwa assembly kana governor-inĩ office ũrĩa mũngĩbatara gwĩkĩrwo. Mangĩaga gũthikĩrĩria rĩu hĩndĩ ĩyo no tuĩke ningĩ tweka maandamano mangĩ na nĩguo ũguo woria andũ arĩa mena kũrĩa nja mone bũrũri ũyũ witũ wĩna watho na nĩ ũrarũmĩrĩra ũngĩ na thirikari itũ borithi te ikũraga anake aitũ geriai ona at least kwa disarm na kũmaikia ona korwo nĩ kũmathitanga gũkĩra rĩrĩa wanina mũciari wamũninĩra mwana ta ũguo araninĩrwo mwana ũmwe wa gũthiĩ na mbere. Ngĩrĩkia nĩ kuga atĩ nĩ ngũ wish Inoro Matukũ maingĩ ona inyuĩ mũke mwĩigithie kũrĩa gwitũ Murang'a, mũkĩhingũre studio ĩmwe kũrĩa nĩ ũndũ wa gũkĩandĩka mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa gwitũ. Na njuge atĩ niĩ nĩ ihoya rĩakwa bũrũri witũ ũkũre na ũgĩe na thayũ, na njũkĩrie gavana witũ ũgũtũhe Irũngũ wa Kang'ata na MC arĩa angĩ othe na onjorithia arĩa me thĩinĩ wa Murang'a, gũkorwo atĩ ithuĩ tũgĩe tũtikwenda kũgĩa cia mbara no cia kũruta wĩra na gũthiĩ na mbere, na mũno andũ a Kahumbu, na nĩo njugaga nĩ itonga ciakwa, nĩo anene akwa. Actually nĩ tiga tũtamenyaga anene aitũ, ithuĩ tũtikorwo twĩ ma MCA kana MP atĩ ithuĩ ecimiwa ecimiwa nĩ matũthurĩte magatũhe gĩtĩo kĩu ũguo, koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmathikĩrĩria thaa ciothe ũrĩa ũkũria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na ngauga na ngwĩra mwanake ũyũ magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mitandao-inĩ, reke twarĩrie anake aitũ. Nĩ ũru mwanake ũngĩ kuoya rũhiũ kũringa mwanake ũrĩa ũngĩ, nĩ ũru mwanake wothe gũthiĩ gũtua nduka ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ ũru mũno we kũhũthĩra hasira gwĩka kaũndũ gatagĩrĩire. Reke tũnyitane tũkũrie matũra maitũ, tũkũrie kaunti citũ, tũkũrie bũrũri-inĩ witũ, na hoe mũno president witũ korwo ũgĩthikĩrĩria mabatara ma mũingĩ ũrĩa wagĩrĩire. Otherwise ngĩkinya na kũrĩa ngũmakinyĩria ngeithi ciaku Thank you. na ndĩmere Kahumbu ĩkuo ngũkorwo ngĩthiĩ obici-inĩ ĩtagwo ya Gĩthembe, tondũ ngona obici igĩrĩ, ya Gakũyũ na Gĩthembe, na kũu nĩ ndĩrenda gũcere wĩra tũrutĩte biũ. Ndwĩrĩga kũnjĩta Nĩ mũbira. tũgũthiĩ tondũ twambĩrĩria ũhoro wa mũbira, ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ nawe Nĩkĩo nĩ ica nyendete ikuhĩ. mbeũ njĩthĩ na mũbira. Exactly. Na twakorwo Thank you. tũgĩthaka marĩa magĩrĩire. Thank you, Mose. So asante sana gũtũhe kahinda kau, na njuge tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na hoe thayũ thayũ thayũ. Na ngĩrĩkĩrĩria, kanitha no nginya onayo ĩrũgame na kwaria ma na kĩhoto, harĩa hahĩtio ĩkaria, no ti gũkirana na kũrĩa kũngĩ. Sawa, thank you. Asante. Thank you mũno Mose wagĩkinya ũkĩgeithia aikari a Laikipia na ũkĩgeithia aikari a kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩ ngatho. Thank you mwĩroreri wa Inooro TV, hau nĩho tũgũkinyia ndereti ya mwena ũyũ ũngĩ wa studio, no ndũgakĩriganĩrwo ndiuma wika thĩinĩ wa studio, tuma na Gathoni wa Njehia. Gathoni, tũkĩrĩkia. Thengiũ mũno Gĩcimo, na tũgĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũkorwo tũgĩtiriha na Mercy. Mercy, tũgĩthiĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia, hihi no twĩre no gũkorwo na mĩrũrũngano ya thayũ harĩa tũkinyĩte ta bũrũri? Tũkĩambĩrĩria njugire atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ĩrĩa yambĩrĩirie na Gen Z rĩ, yarĩ mĩrũrũngano ya thayũ, na no njuge ĩĩ, no gũkorwo na mĩrũrũngano ya thayũ angĩkorwo ateti nĩ megũtiga kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z, matige gwetha ciana icio ingĩ citũ makamahe mbeca nini nĩgetha mathi makarũe. Ngwĩrire ciana ici nĩ kũgayanio igayanĩtio, ikoywo iria ciĩ kũrĩa icici-inĩ, mũndũ ũngĩoya 500 akanengerwo thimũ oke arũe na aya mena thimũ na maĩ na bendera. Ngoiga atĩrĩrĩ, ateti aitũ nĩ matige gwĩka ũguo. Na andũ aya ethĩ nao nĩ marataũkwo nĩ ũritũ wa ciĩko iria mareka hĩndĩ ĩrĩa marĩhwo moke makanyamaria andũ magathũkangia biacara? Hena mũtino mũnene ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, aingĩ acio meragwo moke marũe rĩ na mathũkie biacara rĩ, namba nene ĩkoragwo magĩathwo nĩ kĩrĩa marĩte kana manyuĩte. Ndĩreta atĩa? Ciana imwe icio cikoragwo igĩrĩtwo nĩ arĩa makoretwo me so desperate, ũkona mwana nĩ aranyua nginya ndawa, njohi cia ibango na tũmaũndũ ta tũu twa gũtũma mwana ahane ta atarĩ kĩene. Ciana icio ũngĩmarora ona mũndũ ena thimũ, wonaga mũndũ ũmwe okĩte na maratũ marĩa twĩtaga fruta, ũngĩ na taritari. Kũrĩ angĩ magĩkoragwo marĩ atheru theru. Acio onaga marĩ athera theru rĩ, nĩ arĩa marahũthĩrwo nĩ ateti gũkinyĩra aya desperate. Mwana ũcio anengerwo ciringi 500 agathiĩ kũnyua, agacoka gũthiĩ kũrĩa kũnyua. Arohoka atarĩ na reasoning ya atĩ ũyũ areka nĩ ũru. Na nĩkĩo tũronire TV-inĩ mwanake agĩkiuga we ndangĩenda gũgekora agĩka ũguo hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ aramenyire ũguo areka tiwo ti wega. Ciana citũ iria cia Gen Z icio itihotaga kũruta wĩra wa wanangĩki, tondũ nĩ mamenyaga biacara ici nĩ cia aciari ao, mawĩra maya marathũkia nĩ ma aciari ao, na mathũkia onao nĩ marĩkorwo mũndũ atarĩ na ha kũrutĩra wĩra, kana ibata rĩrĩa angĩbatara narĩo rĩa kũboostwo nĩ mũciari nĩ rĩrĩaga. Koguo maandamano no mekĩke ma thayũ, na maandamano no mekĩke ma thayũ angĩkorwo ateti aitũ nĩ mekũririkana atĩrĩrĩ, niĩ ndathurirwo nĩ Mercy ngamũrũgamĩrĩre kũrĩa bunge, nake ũrĩa wĩ thirikari-inĩ Amenye atĩrĩrĩ, hinya ĩyo ndaheirwo nĩ Wanjikũ ngamũrũgamĩrĩre thirikari-inĩ. Amenye atĩ ndatwarirwo hau nĩgetha agitĩre ibata rĩa mũteti ũcio ũngĩ. Nĩ agitĩre ibata rĩa Mũkenya ũrĩa wĩna hinya wa kũmũtua ũguo arĩ. Tondũ tiga nĩ katiba ĩtũhete hinya, andũ aya tũtiũĩ ũrĩa kũngĩkagwo nĩgetha tũkorwo na thirikari. No nĩ kuonekire arĩa mathondekire katiba nĩ monekire mahe hinya Mũkenya Wanjikũ na ũrĩa ũngĩ akarũgamaga agathiĩ agaikia kura nĩgetha agethurĩra mũtongoria ũrĩa arenda. Na nĩ gũconorithia Wanjikũ ũrĩa warokire rũcinĩ tene gũthurana. Ũngĩkorwo nĩwe ũracoka kuoya mwana wa Wanjikũ, tondũ Wanjikũ ndarĩ kĩene, ũgathiĩ kũmũhũthĩra ũru, ũkareka athiĩ arehe ngũĩ, ũkareka athiĩ athũkangie biacara cia mũndũ ũrĩa wandĩkĩte ciana iria citarĩ cirona mawĩra kana ciana iria itangĩandĩkwo thirikari-inĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno mũno mũno, na no ingĩhoya ateti aitũ na ti kũmaruma ndĩramaruma, atĩ aitũ itũ nĩ magĩe mĩtwe, nĩ maririkane harĩa moimĩte, nĩ maririkane ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya igũrũ rĩao, tio mena hinya igũrũ ritũ. Hinya ũcio meciragia menaguo igũrũ ritũ, ũcio kũrĩa marutĩte tũtiũĩ. Witũ tũhetwo nĩ katiba, na nĩkĩo ũrona turnover ya members of parliament nĩ yathire igũrũ, tondũ o mwaka o gĩthurano gĩakinya, kĩmera gĩa gĩthurano gĩakinya, tũgathengio ũcio tũkarehe ũngĩ, na tũtikanoga nginya rĩrĩa tũkona kĩrĩa twĩkaga atĩa, mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire gũthamaka gwathana thĩinĩ wa constituency, thĩinĩ wa ward level. Reke ngũhe example. Example ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Mũhiano. Reke ngũhe mũhiano. Harĩ mũthuri wetagwo Emilio Mwai wa Kibaki, oimire gũkũ Nairobi agĩthiĩ akĩrũgama Othaya. Ngwĩre ngũmakie, mĩaka ĩrĩa yothe Emilio Mwai wa Kibaki arũgamire Othaya, arũgamaga agathurwo nginya rĩrĩa atuĩkire president. Gũtirĩ mũndũ oimĩraga ũguo kũmũbinga, andũ Othaya makoiga we tũtikũĩ, ũyũ nĩwe tũĩ. Maka perpetuate mũtongoria wĩna kĩoneki, tondũ nĩ amathondekagĩra kĩ. Ũngĩthiĩ Othaya ũmũthĩ, literacy ya Othaya ĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ mũndũ warĩ na bata nakĩ, nĩ mũndũ warĩ na bata na gĩthomo. Ũngĩthiĩ Othaya ti mĩciĩ mĩingĩ, na ndirona tondũ nĩ njeraga kuo, ndĩ arata aingĩ kũrĩa biacara-inĩ twĩkuo, andũ Othaya mekuo, na maũndũ magĩa na kũu nĩ tũthiaga. Ũkoraga mũndũ ũcio aratahĩra tũĩ twake hau, ũkoraga mũndũ ũcio ena tũgombe twake ararĩithia na nĩ arona mbeca cia iria, ũngĩ ena macani, gwa kahũa kwĩna kahũa, nĩwona? Tondũ nĩ marũgamire makĩoya ũtongoria ũramahe mwerekero ũrĩa wagĩrĩire. Mercy, rĩu tũgĩtiriha ciugo ciaku cia mũico kũrĩ mũndũ ũkaumĩra kũrũrũngana akĩenda mũgambo wake wĩiguĩke nĩ thirikari, kũrĩ maabitha a borithi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra andũ arĩa magakorwo makĩrũrũngana, na kũrĩ atongoria arĩa marahũthĩra iturwa cia gũkorwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩtarĩ njega. Ndĩrera ciana citũ atĩrĩrĩ, o toguo MCA wa Mũrang'o oiga, maĩ na cuba, thimũ na bendera, icio nĩcio silaha cia mũrũrũngani ũrĩa wĩna thayũ. Ũyũ ũngĩ wĩna thimbũ kana mũtĩ wa icembe kana kĩrĩa kĩngĩ enakĩo, ũcio ti witũ, ũcio tũtimũĩ. Nĩwona? Ngacoka ngera ciana citũ, mũmenye mũkũrũrũngana nginya thaa cigana. Okorwo nĩ thaa 9, thengai kĩharo, nĩgetha ũrĩa ũgũka thaa 10 amenyeke nĩ nũ. Tondũ ta rĩu tũngĩrora 25 moimire maandamano-inĩ magĩthenga, nao ateti makĩrekereria goons ciao, nĩcio ciathũkangagia mawĩra maitũ. Ronald Ngara kwairwo matuka ma thimũ, wathiaga na Ruthuri, Mfangano Street, town center, gũkĩiywo andũ maiyagwo nduka ciao cia laptops, kũrĩa andũ macokirio thĩ back to ground zero. Tũgĩtiriha rĩu Mercy. Tũgĩtiriha nĩ kuga atĩrĩrĩ, anene a bũrũri ũyũ tũthikĩrĩriei, tondũ twĩna mũgambo Mũgambo witũ to kura, mũgambo witũ nĩ ona mawoni maitũ, mũgambo witũ no tũikare thĩ twaranĩrie na tũmũtarĩrie ũrĩa mũgũtwarithia wonjoria, ũkũria wa bũrũri ũyũ witũ. Thengio mũno, thengio mũno, thengio mũno. Ũcio nĩ Mercy Jerry Mai na mwonjoria kuma kũrĩa mwena wa Nyamakima, akĩrũgamĩrĩra onjoria arĩa mahutagio hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo gũkĩgĩa na mĩrũrũngano. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Uge Waku, na kiumia gĩkĩ gĩothe no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ ta ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria. Niĩ ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia na tuma na gĩcimo. Thengio mũno Gathoni, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra. Ona niĩ ngĩendekithĩria mwĩroreri witũ mwĩarahũko mĩega mũno makĩria. Mohoro ma Inoro mĩaraho nĩ maracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph, ũgĩe na mũthenya mwega.